mubaratha twana corona ke maito maingi muno na ndakera ni kuona no ikura na maundu maya ma meiyuro riu na netera ta kwani ndacokeria ngai ngatho karibu sana. Asante sana. Yes. Na turera ngai ni thengio tondu nakurite uguo ona maundu maingihite akenya ni mari roho witagwo resilient ati ona nduka cia thina mai kana ki no mokiraga rucini ndirungitha barabara ihurite nja matikuaga ngoro andu mamumuriro matikuaga ngoro mokiraga rucini na mundu akanji undu ngio ni resilient ikoragwo na mukenya na ngacoka ngera kameme ni thengio tondu ni heaga mbeu njithi kanya atonya ni muheaga kanya muno baratha na menyekete muno ginya ni undu wa baratha thengio muno njoke njuge ni nyumite kuria mwena wa Naikuru na kundu gwitagwo Girigiri na no kuraura no gutihurite mai ta guku rero filimo ni kuhura mai ni undu wa kindu gitagwo concrete jungle mahiga no na kila kundu ni guthiminde riu mai macio maura matihota gusive na thi ruge kundu ta Kiambu gutingihura gutondu no gutiri na mahiga muno gutiri kundu guthimindetwo muno ko mai maura ni meka atia ni mahota guthina ko na matihota guthina thi njoke njuge umuthi ndina muthenya munene tondu umuthi na igithaka no ndare thiini he andu marauma Naikuru na bathi ona manjira ni makinyete kwambira bathi ta igiri ugu andu akuma kuria Elbagon na Moro ni andu aria ndakwirire ndimaroire riu mwaka umwe kuma ku andu marutire wira team cell miaka mingi muno tangu 2018 magicoka mundu arutire wira miaka 40 ungi miaka 30 ungi miaka 20 ugacoka makarehe kaundu hau ati andu acio makamaigira mishara mieri iri matarihite andu acio manegena andu acio magafutwo magathi kwi wakiri orecia no thina niki Ego muthi anga tondu ndi handu rathie magathie kwi wakiri etagwo Helen Wasirwa Helen Wasirwa High Court Judge of Employment Relation akauga andu acio Elbagon na Moro othe marihwo mbia ciao andu acio makainuka mucii Elbagon metereire marihwo mbia makacoka makahero marwa thutha wa mieri ingi 3 ati cira ni uracokirio riko matowi atari na wakiri ciro ati no ateanirio tondu pension yao ndia computer wega ukarigwo atiri aiko ni pension eta computer wega ri marire kume computer wega niki basi tondu andu aya ni andu akuru andu amatiwe kinya maundu macio matingai computer wega no anyina riu ni ngoretwo ngirwo ciro ucio tigana naguo no kendo ingi muno ginya ku Elbagon maruta wira team cell na gia team cell tondu manjiraga ungiona ciro tarahutio governor ni aregania naguo senator MP wa Moro tigatithia kiuga 2 term da hutagio ndungi Moro no 2 term no ku kwina andu makiria magana macio matano maisha mao marugamire ma family yao kirwa ciana cigitiga cukuru tora thiginya kumarora angiri makoraga uriri ni mahurwo ni stroke riu maroka Nairobi ona twathimiri mani nao turathi go file ciro ucio afresh na ndarathi kuria Supreme Court Chief Justice kungikorwo ati bururi ukoragwo na watho andu aya no marute wira miaka 40 miaka 30 macoke mbia cia ciothe matunyo ta matarutaga wira so ni murorogano murabanga ti murorogano tuguthi House Supreme Court na turenda kwaria na Chief Justice Martha Koome niguo ciro to urabunda kindu gitagwo human rights gwira ndi mundu wa watho turenda wika kindu gitagwo review of this case niguo ciro wakinya Supreme Court ri Chief Justice ri marute kindu gitagwo president ni kuga atiriri ati ni twatua riu ta igoti ri inene bururi-ini ati ni kihoto mundu no arutage wira miaka 20 miaka 30 agacoka haoka kaukora agafutwo wira atigetie ringi mweri umwe kuritaya bio ciake ciothe cigekathia cikorira no tuike watho wa bururi. That's what we want. They don't ni horo ko huteti muno no ndona gitu ona ndonena mwiroreri ritwa riaku ndukumerete mwiroreri nie njitagwo Chegema Juice ni mukinyana nginya kuria mitandao-ini na ngitethera andu aitu na nie CEO wa kiama gia PNU kiria kia mugathe Mwai wa Gibaki na ni ithu atigire agurira kia haria Lavington ikangima akiwa kiu ni kia ruriri na nikiona ndi hau ugicungira ruriri na ni ndirarugama seneta Naikuru. Very good. Gituge ithio mwana dada utwire ritwa riaku umete ku ana ukugete kaundu kanini ga kwambiriria. Hama ritwa njitagwo Njeri wa Kahiga gwitu ni Nyandarua county na nyambe ngeithie mwiroreri o handu aruma na muno ruriri ruru rwitu na muthenya wa muthi kure Nyandarua gutiri na thina no mbura nyingi na tugakena
tondu ya Nyandarua ndigikinyitie hana teno ya Nairobi na nie ndi mbeu njithi thiini wa kiama kia DCP kia tutongoragio ni party leader witu Rigathi wa Gachagua na nie ndirarugama gite kia women rep kuria county ya Nyandarua na nyambe njokerie kiama kia DCP ngatho muno tondu ria andu monaga Rigathi agikara na andu haria rungu wa miti ni moragia maciraga atia na yuthi na hindi iria Rigathi etaga delegations cia Nyandarua na yuthi bururi mugima tugithi tukimuthikiriria ni twamwiraga ungigathondeka kiama giaku undu wa mbere tuga confirm maundu maria uratuya tondu ateti ni mari kamenyeraga kwiragira andu maundu na makaga kumahingia no ni tweraga Rigathi wa Gachagua angigathondeka kiama kia DCP tukenda kuona the position of the young people tondu ndanakorwo ciama nyingi na ngwire gutire kindu kia bata ta ayuthi guikaraga methere ciragirwo ni kila mundu and especially the high people na ngenaga tondu kiama kia DCP out of the 38 NEC members aria mekaraga na party leader 14 of them ni ayuthi our youngest is a 24-year-old koguo ucio ni Gen Z koguo ngaigua kiama giakwa ki represented ni mundu gwitwo mbeu njithi na oho ngakena tondu ni mukionaga tungithi barabara siasa tariu turari Miru weekend turairigite Nyandarua twirigite Githii tukerega Naikuru na ni wona micemanio ya Rigathi wa Gachagua gutiri handu muyuthi agakwaria kuma uria urarugama gite kia MCA nginya uria urarugama gite kia governor tondu kiama gitu twina nginya ayuthi Gen Z mararugama ite cia governor riu kuria Nyeri twina mwanake urarugama governor mwanake munini muno koguo tugacokeria ngatho ati kiama giki tondu kirathondekirwo in the heat of Gen Z after the Gen Z ni kirageririe muno ku make sure ni kianeana practically the space of the young people ciama ici ngine cikoragwo na yuthi no maita mengi ukoraga ni yuthi eri kana tatu no ciama iria ciguthondekwo moving forward after the Gen Z ni cirenda ku keep the practicality ya kugaga ati to kwirira yuthi ati nitukamurehe ni muturehe na ndiraga yuthi if you are not part of the table break the table tondu agikoro you are not nduraikara metha-ini iyo ri we ni uracirirwo koguo ngagicokia ngatho na tugacokeria ngatho Media Max na Kameme tondu thirikari undu uria inyu mwikaga ni ati ni mututhikagiriria na thirikari ni yaremirwo guthikagiriria mbeu njithi mendaga guthikiriria andu aria marenda na koguo ria tona mugitunengera kanya kauri because in the last 4 years kana ugiuga miaka itatu hari hinya muno kuga ati no ukore mu Gen Z agicira na mundu utuire media-ini miaka mingi tawe na rimwe ni nginya ni utwitaga na andu anene muno thirikari-ini mugatunengera profile nene muno koguo na majuice na my colleague haha wa Wiper ithwe mutero-ini itu ya tukaragia rito cia siasa tuonaga Kalonzo makiuga twambirie siasa haha we have a page for the media fraternity and we appreciate tu geithio ni muthuri uyu mwithi mutongoria wa kiama kia Wiper utugeithie no twire kiama kia Wiper wewe rigetha tumenye ka kiama kia Wiper nakio ni gikirire mbeu njithi kana hihi mbeu njithi no kwirwo mainagire atongoria ku. Thank you bwana Gatonye nicokerie ngatho muno na njokerie Kameme ni undu wa opportunity ya gukorwo tukianiria na a Kenya hamaritwo ni Makicuri kuma itura ria Mucatha haha 10 kilometers away from haria turi nikuo njikaraga na nikuo ngumite rucini na kuo andu methayo biu gwitu ni Mucatha ward handu hetagwo Waguthu handu hetagwo thiini muno handu hetagwo kwa hai na nyambe ngeithia andu akuria nyumite andu agathanga andu Mucatha andu amatura maitu mothe ndamugeithia Wanyori andu kuria Kibutu matura maitu mothe mwamukire ngeithi ciakwa na ni andu tukiendanite muno na tutindikaga maundu maingi muno kandu no guo ni ndi wa kiama kia Wiper kiria gitongoragio ni His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na kiria turahuranira na turetekia ni turakua tigiti wa gugathie State House nituretekia te Kalonzo Musyoka ni ugatuika flag bearer wa the alternative government riu tutireta muno opposition riu tureita na tugetekia we are the alternative government na turetekia twatigia thiku kindu 585 nigetha Stephen Kalonzo Musyoka akorwo akiingira State House. Okay, actually tukwaria hau tondu ndioi kana wameta United Alternative Government ndioi kana serious he na unity hau tondu of late ni ngoretwo ngiona njare cia miaki igikarirwo no ta Kenya bejoke hari kiama kia DCP tondu mukoretwo mukirwo kiama-ini giki tigiti uraneo mundu wina kanyamu anga mundu ure waigire na aria maroiga uguo ni andu aria makuhiriirie mutongoria wa kiama
actually andu mari hakuhi nake muno ta uria wari MP wa kuria Nyeri town tenga tigiti no wa mundu wina kanyamu gake anga nduri amona nikio maroranga ni metangitio wewe mwitie nyambe ngwire atiriri you know siasa ini kana muturire-ini ri ni tucemanagia na andu a mithemba mingi na amwe ni muteithanagia na mugakinyania handu thabari yanyu nao igakinya muthia na ni kuri andu mithemba iri kwi andu maringithagia murango makiuma na kwi mataringithagia murango na eriri in their own right ndungiuga me right kana me wrong no mundu ugwitwo Ngunjiri wa Mbuguri mubunge uria wari kuo wa Nyeri ria ndigathi athondekaga kiama ni twamukoraga kuria wa Munyoro na njiri andu okoro he mundu wahikaga kihingo na kuburi na nyororo ni Ngunjiri wa Mbugu ni tondu ndathire wa Munyoro January 2025 mwaka wi mugeni o riri rigathi ambia micemanio ya haria rungu wa muti I was among I think the first 10 women aria mathire kuona munene na ngwire hindi yo niwe waugaga niwe wari Faruku waku niwe waugaga no kunywa cai no kunywa ndubia he was very close with both proximity yake ni mayari ho no ni amihuthagira uru na ni akinyete handu angikorwo ndukumuona kando ndukuingira na ni ukioi anene aya tondu wa security purposes na miturire yao unless we na appointment ndungithio mukore gwake no nginya ukorwo wititwo koguo Ngunjiri ni agianire muno na andu aingi mendaga guka kiama-ini kia DCP hindi yo na munene ni akinyirwo ni report icio ni arenda ku obtain ni arenda gwitagia andu mbeca nigetha wone rigathi oko ndukumunengera mbeca maundu macio igwaga akiuga ma mbeca niwe ukoragwo akiyaria you know he's as guilty as charged ati ni manisi ni ona akenda arauta wira wa kuga ati uyu niwe weti no ni utetirio so in this one it is our word against his word but I can tell you as an aspirant for Nyandarua women rep ni ni ndathire kuona munene na tondu riu ni wa mbere ni ona gukinya kou ni heo lift no anyita na tuma haha majuici no aheire lift to control tuguthiania barabara imwe koguo riu ni arori aretia bia kona uyo na kumwitia ri uyo ndehota kuruta kindu but I can tell you one thing ciama-ini cia siasa ni kuri andu wa mithemba mingi na kwi andu na riu tondu theci ndono kameme kiroko ri he mundu ungihuria thiga nyanjiri atiriri ngenda kuona gatonye ringi muona atia ndimwira gatonye tari na ngiri gana rimwe ndungimuona you see it is me and you have no ndungihota ku prevent andu tacio the maximum you can do ni gutura wiraga andu atiriri ungenda kunyona ri ino niyo barabara iri ungikira but I can tell you in response to that mundu gwitwo Ngunjiri wa Mbugu he's a planted mole na riria onire kiama kirenda gutwenderia endaga kwenderia rigathi nikiaregeka ri tondu rigathi ni amumenyire njira iria endaga kugera ri he felt so used na nikora mwana thaici mwena wa Jubilee na warora haro eri arambia kiama-ini kia Jubilee ni haro ndito to tari uria turari Nyandarua ri turari na mundu gwitwo governor uria wa kuo wa tene gwitwo Francis Kimemia ararugama na kiama kia Jubilee ari mucemanio witu na ni arugamire ga stand gakoragwo kaigitwo haria mbere na akihoya andu kura na ni wa Jubilee netirwo ni rigathi wa Gachagua no riu Ngunjiri oka kwariria andu ri endaga gutua ta mataramenya like we are he's speaking from a point of like all of us are not there na ngwire ni aguthi na mbere na karugendo kau na majuici ni agukwira tondu potongoria wake nao turi ni marokire together na kiama kia Jubilee na no akwire okorwo he mundu urageria kuonia andu oru wa United Opposition ni mundu gwitwo Ngunjiri na we arihagwo every other month ni thirikari na tondu tumwana korwo mukigwa deep state na maundu maria mangi na NIS ri andu aya makoragwo mahanditwo marie makiaria muraigwa tari andu maraririria maundu manyu but they have an agenda to articulate gwiciria ndigutanyaga mundu wake makia Jubilee gwiciria kana to kwaria ndeto icio kogo nyambe ndeciga muhoyo for now PNU we CEO yes the CEO wa FIO executive director gazetted kana I mean ndo heki gete ogeheo na hoko na title nene no warora nduraruta mawira maria mege maine na title yo for sure ni makuhete hinya wothe urafata wothe waku rigwenda gucokeria ngatho mundu wetagwo Peter Munya tondu ririo nile my potential tondu akiri kiama ona ndari Jubilee na akiona my potential na agicoka riu akinjira atiri niki wikaga ngimira hi ni supportagi tondu ndagi supportagi Uhuru na Azimio ndatongoragia youth ingi muno guku Mount Kenya riu tukiaragia akinjira ha he kiama
yatigirwo nĩ Gĩbakĩ na nona rĩu na mĩaka yakwa nĩ thiangi na handũ haha mũrona Lavington rĩ nĩ hatigire hagũrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwai wa Gĩbakĩ na akiuga nĩ harũrĩrĩ koguo majuice ũguo mbeũ njĩthĩ no nyende ũke ũrorage handũ harĩkũ tondũ twaga ũguo handũ haha hegũthiĩ kĩndũ gĩtagwo RIS or renewal ĩkĩrenewal kĩama kĩu nĩ gĩekire atĩa nĩ gĩathire na Gĩbakĩ agĩtiga uga haha rĩ reke twaige herũ haha harũrĩ gatonye ũmenye ndĩ Jubilee he handũ twathia nginya Pangani tũkĩingatwo tũkĩrwo kũu ti gwitũ haha Pangani tũgĩthiĩ kũndũ gwetagwo dik hau ũguo andũ makĩona tũrahũra inegene hau niho ndarakarire ngĩũria kaĩ ũrenda kũnjĩra Mount Kenya ũkoretwo na ma president atatũ kwagire ũmwe tu ukagurira youth a Mount Kenya handũ maugage nĩ hao niguo muthuri umwe etagwo Jimmy Wanjigi no atawakwa ona video anjetire haha Westlands akejira yasha uguo mugaga tigwo Gĩbakĩ after 2007 he maundu matatu atigire kama community na andu matioi number 1 Gĩbakĩ nĩ wajire kindu gitagwo Mount Kenya Foundation hindi ya 2007 yokire ni ngiumite ruguru Naikuru gwakorirwo ati bia cirathi kucangirwo Bruce Spring hotel mahoteli andu makaje gucangithia bia cia guteithia cia guteithia rurire Gĩbakĩ ari mundu wa mibango undu ucio no arakaririe Gĩbakĩ muno Gĩbakĩ acoka 2007 2008 immediately ni wajire kindu gitagwo Mount Kenya Foundation itonga ciothe cia Mount Kenya cikoragwo na kindu gitagwo foundation ciukage hamwe Muga wa Equity othe makoragwo handu hamwe ati rurire rungikona thina tatha ici gukorwo na thina kundu Turukana ni rurire andu acio ti kurathi gucangirwo na guku mahoteli ni bypass na Thika Road cirithia bia cikoyo handu hariku number 2 akiuga kuikorwo ati ayikuya ati matire na handu athuri marikaga atia mareciragira nyona andu makiuga about Kikuyu Council of Elders meke wanja kega muno haria kundu gitagwo Two Rivers hau ni Gĩbakĩ wathanire haume hau onaga Two Rivers agicoka akiuga kiama gia PNU akiauthorize mundu wetagwo ndigutirange mugweta tondu akiri oho no Gĩbakĩ no tukiuge akimwira thi wethe handu Lavington ugure hakohe hake he harurire na ni Jimmy Wanjigi ngiuga uguo anjirire PNU ndikoragwo ati amunya kana ya andu fulani apana PNU ule wa miguraga aguraga ya Gĩbakĩ rundu munya akenjeta ri ni ndamenyaga already ndari na copy ndari na kuru ati handu hako hake ha community agitore na ndiko ndakorire Zack ona Zack nuthia ni agicokira arathie Jubilee ngimakora meko gugu ni ndina mahinya mothe kira kimwe kira makirie ni mugoka mugatunywo Zack ni Jubilee na mugacoka mukoigereria no mundu na yori you a serious party very good no uguo ri mundu etagwo Dr. Fred Okengo Matiang'i ni maririe na munya riu ndirari ta executive director wa kiama na authority na maria ri akibira atiriri no nyende mundu mwanake wetagwo Zack akorwo akindeithirie ta personal assistant no anyita eta personal assistant tukimira atiriri ni wega basi akone uteithia ta personal assistant he must also know what is going on inside the party tondu personal assistant to maka ikorwo akimenya maundu maingi mako na niwe mathia nake mukutano wothe wonaga Matiang'i no wonaga Zack na nikio nire tondu Jubilee na PNU matire makorwo thu nginya hindi ya Uhuru na nikio ona nginya munya hindi yo ngiagwa governor mundu wa mbere kumu appoint minister ari Uhuru ona maruite toni mari tondu nayo Jubilee yenda kuoya handu haria ha Gĩbakĩ ihatue Jubilee head office munya akirega akimera kia maiki etagwo PNU na ndairo gitigacenjio gugo tigana inakio number 2 nironire wiki igire thiru makiruta press statement munya na ndari ho na mundu gwitwo Fred Okengo Matiang'i makiuga ni makona alliance to tutire twakorwo no thu PNU Jubilee Uhuru tutire twakorwo no thu tutire tugicindana ona tha ici meru meguthima rugamie PNU na marugamie Jubilee na mundu arugamie andu ake na twike atia tondu ni ideologies you cannot fight in the same house yes hihi ne ideology ikoneka kasi darora conversation eko twegithii ikoneka kairora no na discipline ne toguka hau Wiper nera roboya oiga makwete kawira kare kukure kwa National Organizing Secretary kogo ni mara roboya mbeu njithi in the true sense ya roboya mbeu njithi muno ongerora kiama gitu kia Wiper organs nyingi cia kio nigithiete gikirite youth ne ici ni changes ikite in the recent years ongerora organs nyingi including National Executive Committee ina na bande ne ya mbeu njithi ukira uria rari na hau kabere na koguo ndi na uira muiganu ati kiama kia Wiper nikiraruboia mbeu njithi again to maundu ma nomination mararihio half ya fees nuthu ya uria andu aria angi mararihio na no maroiga fees yo no me negotiate nigetha makorwo ma consider more youth uria tari no hoti including korora
depending na situation niko ona mangĩ wave kabisa that is in the process na nĩnjũĩ atĩ kĩama kĩa Wiper nĩkĩrarora mbeũ njĩthĩ nĩkĩo maraiga mamekĩrĩte organs tofauti no nongerora mwĩkĩre witũ wa maũndũ gũtirĩ handũ ũrakora ũndũ mareka atĩ nĩ andũ arĩa akũrũ nĩtũraruta wĩra na andũ acio me hau mbere itũ kĩmĩaka tondũ tũtirarũa nao we are collaborating to achieve better results turarutithania wĩra nao wega na nĩ tũgaccommodatete na nĩ njũĩ atĩ space ya youth kĩama-inĩ kĩu nĩ nene mũno niĩ ndĩ the national organizing secretary activity iria tukoretwo nacio nĩ nyonete tuki-involve na njĩra nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩu na no hũrĩre irebe mũno no njĩre togĩturwo hetwo no no njĩre a youth mũno matigetigĩre kĩama gitũ mũno gĩkoretwo gĩ kĩama gĩa kũrĩa Eastern no njĩre ona andũ central na andũ kũndũ guothe mutigetigĩre gũka kĩama gĩa Wiper ũkai gũkũ nĩ mũĩ Dr. Stephen Kalonzo ndarĩ ũhoro wa corruption gũtirĩ handũ ũkaigua atĩ nomination yaku gwathie ciathire ciikarire asa nomination yaku ĩkorwo you are the popular na nĩwe andũ marenda tigiti ũcio nĩ ũkaneo nĩ ũkacinda gĩtĩo tareke rĩu twambie ndeto ĩno na kũria yuthi nĩ matũra moiga maheo kanya ka gũkorwo metha-inĩ ya matua but kĩũria nĩ rĩrĩ are you prepared mauga maheo no we want an opportunity. We want. Yes. From who? Who will give you the opportunity? Okay, tajira rĩu. Gatonye hau niho youth moragira. Okay. Na ndĩraria ũguo tondũ he youth ingĩ mũno marathikĩrĩria. Maredio na TV-inĩ. Youth nobody will ever come. That is student leader university. Wanyina na gũtirĩ mũndũ ugoka akwĩre atĩ ũikare harĩa nja wone mũndũ akĩhĩtũka kwa Gatonye nĩ ndĩrenda ũhe show. Ũguo ũhana atĩ kari kũhe mũndũ aheagwo. You take it. Nginya thamaki-inĩ wa Ngai augaga wĩgwatagĩrwo kĩa hinya. The youth must come on the table and take it. Ithuĩ hatirĩ mũndũ watũheire opportunity. No ithuĩ nĩ mũndũ ũgetũma. Rĩu njona andũ aingĩ mũno akĩnjĩra atĩrĩ majuice nĩguo mũgĩthiaga ciaca rĩ ona no nyende gũkorwo ha gũtirĩ hĩndĩ kwenda gũtirĩ hĩndĩ kana kũheo chance gũtirĩ hĩndĩ ũkaheo mũndũ. You must no mwaka ume waigua akorwo nta Jerry harĩa Gachagua arathi ahoyaga lift agathie ha no mundu ona Jerry hau ri eciragia Jerry na Prado akagwo lotion agithie akaheo lipstick na akaheo chance nginyarie Jerry agithie nginya kwaria kuu ni ukwira nginya kundu arahurwo andu we unenda wapu no nyita no ageka hatia agathie no nyita no mumo na akiaria mugeciria ni kuheo opportunity kire atia ni kuheo heiro ona ithu kuria twari Jubilee ati mundu atoyaga opportunity no ari uka aspect ga kuheo mweke tondu taru wanjira nona Fred Matiang'i nĩ waigire nĩ ngwenda Zaki anguhĩrĩrie tũrute wĩra we nĩ uhetwo chance ya gũtungata ta CEO akĩama gĩa PNU harĩ ona kamweke ka a chance eke ngũria Gatonye amũheire akorire Zaka kĩũrũra kĩgumo kana amũkaire taũni akĩũrũra na kweke mweke Zaka atũraga radio-inĩ Zaka nginya thaa 4 cia ũtukũ thaa 5 andũ makĩng'orota anake Zaki na afuro ino yake ndio acanũraga thaa cigana Zaki ma radio-inĩ agĩka atia agacakuĩte gĩcanũri akĩaria maũndũ make ma bũrũri Zaki nginya oke nĩguo Uhuru wa Muigai wa Kenyatta amũhe ino yetagwo deputy minister CS no anyita Zaki atũraga TV-inĩ mekire campaign ya Uhuru 2013 Zaki ndakuire ngoro athiĩ ma TV-inĩ o rũcinĩ o mũthenya atarĩ hagwo nĩ mũndũ tondũ Gatonye nĩ tũtirĩ hagwo tondu no mwahawa ona majuice TV-inĩ ri uko Gatonye amune ngirife magacira oyimana kĩondo ngirife 50 tutire hagwo mundu agĩkĩra maguta mundu akoya ngari rũcinĩ akorwo na ngari ugoka ukahura show ugathi maundu maku ugacoka Jack atorogwo mĩaka 7 nĩguo mathiko ma Charles Rubia Uhuru agĩthi gũthika Charles Rubia akĩũria Zack ũtũire ku na no nguonaga TV-inĩ akĩmwĩra niĩ ũranyona ũguo ndũire ihiga igũrũ niĩ ndio ndona we mĩaka 7 na Uhuru nĩ kũrĩkia ararĩkia Uhuru nĩguo aiguire thakĩrwo mwana kĩ wothe atũra TV na hatirĩ wĩra arĩa heo nĩ mũndũ nĩguo amũtuire assistant minister kwoguo ona Matiang'i akĩmwĩte hau nĩ kuona tondũ Zack ona atano Jubilee athi Matiang'i aratũra hau tha Matiang'i rũcinĩ tha Matiang'i agĩthi kwa meeting ĩyo akiuma hau nja aramũkora hau arũgamĩte kuo ndenda kwĩra youths in Kenya angĩkorwo nĩ ũrenda opportunity otherwise rwĩmbo rũu rwa leaders of tomorrow mũgũtũra mũrũinaga na Oburu ndakauma gĩtĩ-inĩ egũtũra youth leader tondũ nĩetwera mũheo no ithuĩ tarĩu onani hatirĩ mũndũ agĩra heo nĩ mũndũ niĩ nda support nginya Munya Ministry of Agriculture na ndiamũĩ nĩramenya niĩ Munya akĩnjĩta niĩ ndiamũĩ
Munya athire ministry reke ngwire horo ama athire Ministry of Agriculture akiuria huyu kijana anaitwa Majuice ni nani ni wega arutete kahwa-ini wega te Ministry of Agriculture akirwo acha tumtafute ni gwetho ndethirwo ni andu a Munya makijuria wewe no supportagi Munya ne ngimwena ni ndiendaga kumiti Munya ni supportagi Munya ni wira mwega arutire agriculture no tha icio ngiona mundu ati support rege matiangi support Gachagua ni araturiha Shiroma biashara. Tha icio ngeta youth haha umere umuthire uri he mundu renda kurugama governor guku gwito na Ikuru na ni aroka kwariria na youth youth aria othe mekuingira hau ona matithikagiriria ati arauga aingi makoragwo thimu-ini no mundu ucio arikia kuma akorwo no kumetete mogatonya atiga cigana andu gature ni matano tondu marenda riri gwika atia nginya kuheo tu tips makariganirwo he kundu mundu athia ugetuma nginya tha ingi waikara thi wi mu youth ri ukona ngadikirimo Take Jerry na Jerry youth me prepared me tayari nyambe njuge mutura-ini wa siasa ri because you see siasa ni maita meri ni kuri andu metagwo political brokers na ni kuri andu metagwo the political leadership and all of them coexist some people kwi andu mahotete kuma kwi political brokership makamanage kuingira ituro-ini cia siasa na for some of us tariu ni kothi ya ndekire degree yakwa university ni public administration and governance koguo wira wakwa no thire kuhoya wira ofisi ya muingi na nikio ndarugama gituro kia women rep Nyandarua no ri andu manjuragia atiriri oguo woria are the youth prepared wa mbere otoguo mundu gwitwo Majuice auga gutire muteti ukagira mundu nyumba na that is the problem twinayo thiini wa kirima na muno thiini wa bururi wa Kenya tondu muyuthi anyona haria thutha wa Rigathi wa Gachagua ri atuaga gite kiu giukirire kiroko kiandikwo haha ni Njeri wa Kahiga sometimes we have to really yani mungengane na ginya na security so ni marakuria we riu we ni we kamya ni haha dingiuma na rimwe ginya you maneuver through ways that ukarigwo nawe ukinyire ati haria because wa mbere andu aya matitui matumenyera ku tariu ni ithuĩ tuthia maandamano tugathi gutetera andu a Gen Z na tugatetera andu a kirima na andu a bururi-ini uyu wa mbere ri andu makoragwo makirorera maundu maria marahanika siasa-ini na maundu-ini maria marahanika Kenya-ini ino itu ri kwi aria makoragwo muhari wa mbere na maita maingi nio maabductagwo nio manyitagwo tariu ona umuthi uyu thirikari umuthi uyu kungithio maandamano ona matari maranyita mundu mangiamba guthikiriria thimu cia Majuice andu aria makoragwo haria mbere frontline koguo muyuthire you have to decide ukorwo wi frontline na menye frontline ukana maundu meri ugwati na guteithika gwa siasa no riu no nginya witikire ati meri mathianagia concurrently o hau ukurugama muhari wa mbere tondu nie ndiari wa kiama kia UDA ni ndari wa kiama kia Jubilee tene na ntwageririe muno kwambatia mundu gwitwo Baba Kirima na twarikia siasa itu tukiingira opposition twathia maandamano na Raila o here mweri magitutiga opposition makiingira thirikari so ni twathire na mbere na kurugama na muikia wa kura wa Kenya no riria impeachment ya Rigathi wa Gachagua yokire ri ona ndari mundu wa criticize thirikari yao muno ri ngirugama ngiuga aca ndiraugaga thirikari ino ni njuru no ndiraugaga ndereba na ikanga eri ni andu ekati matiatwarithia bururi wega na riria impeachment yokire ri ta muiritu wa kirima ngiona muthuri onokorwo marari part and parcel ya thirikari ino turarehire ni arahinyiririo na ngirugama na ngimutetera muno I think actually ona menya uria the current deputy president atwikaga sworn in ndario ma TV ni tukigeria kuga atiriri twitaruriri iki ti kihoto twitaikia kura na andu a Kenya tondu wa mbere ni twarehe crisis thiini wa gatiba umuthi uyu mundu gwitwo Gatonye ungigeterwo giturio kia deputy governor kana president ndukanatige wira waku uthi wira ucio nginya riria gatiba gakamendwo mundu gwitwo deputy governor aheo wira specific tondu aria the people who envisioned katiba ring magithondeka mationaga situation tayo yuka in future no tuonete thina wa gitikia deputy governor ri mawakiri na ithu aria twina passion ya governance ri tondu ni tukioi watho ri ni turabatara tuthie bunge twamendi watho wa deputy governor umuthi uyu county nyingi ri ni magukwira deputy governor na governor mationanaga eye to eye so we need to amend it koguo woigaga Gachagua na president Ruto matiratwa thirikari wega thirikari yao ri a impeachwo ukiona riu uthie kiama-ini giake koguo gutire kindu kingi gia kuguciriria tiga no cia impeachment not really what happened is muthuri uri ria impeachirwo ri you know wa mwega ucirwo ta wa muru gutingigituika ati mundu uyu arakiri mwega riria murethaga kura
mwakira mwena urio ngiri wamenya ni mundu muru wambe nie njiraga andu onake mwenyewe Rigathi ni okaga agatwira we ni etikagira na ni ahitira ni ahoyaga muhera no muthi ni ngumuhoera muhera on his behalf ni eraga andu akirima ni ndahitirie kumurehera mundu itoe mundu watuhenirie and remember gitekia deputy president na deputy governor outaga wira uria waheo muthuri ucio angitua ndukanyua mayo office-ini iyo yake kana ngari yaku ndigekirwo maguta gutiri handu usainaga we wita deputy governor so you are under the mercies of your governor, you are under the mercies of the president koguo turabatara twamendi gatiba nigetha ringi ona kindi kio wikuo ona tukiugaga memwe na wa thirikari ona kio muthi angitua ni kuimpeachwo no turugame tuge apana that is wrong koguo niko ndauga atiriri aiki akwa ni makwenda matware abunge mena bata na gatiba nigetha riri mutikana cagure mundu atuike wa kweherio tondu ni mahitania maundu-ini mangi na mwico ngirikiria ngwiri atiriri ayuthi ni magubatara mamenyage which side of history you want to be tondu na ithuria twari mwena wa Azimio ri ni gwakinyire handu thirikari ikigira andu amwe ya Azimio majuice no akwire makiambia kugaga affordable housing ni aruta wira makiambia kuga thirikari na aruta wira ni murugamo wa mundu utumaga andu makumenye nie kuma riria tuumire thirikari ya Uhuru yathirire ndurite ndugamite na mwena wa Wanjiku ngamera handu rahinyiririo so as a young person no nginya ucagure maundu meri besha kana your consistency na goodwill ungicagura besha ni uguthukuma ugure gakari kega nawe imera riu riathira ri siasa ciaku cithirire ho na nikio muragia atiriri ngania wekaga kaundu fulani ciama-ini cia youth ri athire ku ni kimera giake giathire tondu riri andu a Kenya mangimenya we mundu uri uthiaga na ngari area highest binder rugano rwaku ruthigagira hau but if you want future as young people you have to be consistent ndungituika mundu ate umuthi wetwo ni Peter Munya ni uthire ukoya besha wetwo ni Gachagua ni uthire ni woire besha at the end of the day andu makurora ri marionaga mundu uria maritumaga mawira maria metagwo siasa-ini mawira magiko mabatara guns mabatara kiweni woritagwo kamobilize no riria kwarehwo opportunity ya mundu tawe ku shape kana upgrade into a leader no person will want to come close to you Jolie kiuria giki hari we muthuri sorry munajira youth me tayari mwina numbers cia kuruta president na we urajira uhoro wa mundu uria mwagiriru fiu gutongoria bururi wa Kenya na Drake ndagirire mheshimiwa wa Kalonzo Musyoka ugiciarwo tungatete thirikari-ini makiria ma miaka 30-40 yet even with the strength ona mwine hinya uria mwinaguo mutietikitie youth no marute president o uraikara haha kunjira uhoro wa mundu utoire agatungata thirikari-ini minister assistant minister agatungata nginya vice president then gaka ni kaundu kaanyonia ona ndwitikitie youth ni makinyanire njitikitie muno na kuga ni tuguthura gatonye ena miaka tuge 70 ti kuga ndietikitie na youth ni hari kindu gitagwo intergenerational collaboration hena levels ya collaboration iria ni ngogwete rita kuhujia tumayo gacoka kahutia kuri gatonye oguo tiguo kuri gatonye ni kuri kindu gitagwo intergenerational collaboration ati andu a miaka eno na miaka eno tukunyitana nigetha turute wira uyu number 2 tukuga turoiga tu mo youth kana ni tukuigata mundu ngania it's also about values ungera values ya his excellency Kalonzo Musyoka mundu tari corruption that is one of the most important thing tondu again tukuga tu mo youth na fata but ti mo youth corrupt no corona mo youth akorwo corrupt no uri haha wina presidential candidate na mundu uyu ena values cia kare values cia kene iroiga atiri mundu ni deserve gutongoria bururi uyu based on values iria turone nacio based on kiria turona kiama gia kare foundation ya kiama giake kiumbitwo na muthingi uhana atia na tondu tutikwenda kurwa na andu aria era ona maria kururi to kuga ati nitura andu ni mehere mathie no ukore mundu mwega mukuru for instance taruna Kiambu ni ndie na nganja ati governor wa Matangiri mundu mwega no ti mo youth but then mundu gwitwo wa Matangiri ena ayuthi maramuteithia kuruta wira ucio hatire thina aikorwo Kalonzo Musyoka ne agakorwo na andu ethi mararutithania wira nake ndukunda ironiko uranjira youth me tayari yes ugacoka ukanjira tondure mundu mukuru ugacoka ukanjira ni tondu ena values wenda kunjira values icio ciena
mheshimiwa kana mzoi tingiona kahe muyuthi sina muyuthi tondu haha ndiraigua mundu ranjira ati yuthi ni makinyire gutuika president so nikio ndiroria you've already settled ati tutihe handu tutangikinya nasa tiguo kuri gatonye uria guthiurana giikarite between 2022 and 27 ni meciria mako maranjira kiama kia Wiper Sifuna akiri muyuthi na kiama kia Wiper cia Sifuna ni tukwaria baadaye nyambe njarie haria turi kiama-ini tutingirahotire go prepare muyuthi na haha hena mundu turona na better position to again to kurugamia mundu for the sake of kurugamia okay purpose yake amari ikurugamia gucinda muoroto wake mukorwo gucinda giti so tutingikioya maki gicuri tondu ni muyuthi athi agayekete akahurana giti gia president just for the sake of kuhuranira then tutege giti giki kinene so muyuthi witikirie ndangihota no hote in this case and I'm very specific muno kiama-ini kia Wiper taru ndungirarutire maki gicuri haria gathanga umutware akahurana giti gia president no muharirie miaka ingi agatuika president no mundu munini but for now mundu uria turona wina chance tondu tutikwenda gambo ya horiske muno mundu uria turona wina chance ni Dr. Stephen Kalonzo no menya kiama ya Wiper ni kazi insaito na ekende muteithie ngwire atiriri Gatonyo ona nyu DCP kwitwe murugamiri tu presidential candidate witu ni Rigathi wa Gachagua niwe tuhete hinya ucio na watho ucio na ndiraigwa andu makiuga ati ni impeached nyambe ndimere katiba ni itikiritie nginya mu exhaust all legal avenues mundu ucio hatire handu angigirio na tondu ni makaraniria na andu aya mena mundu gwitwo Matiang'i aya mena mundu gwitwo Kalonzo Rigathi Gachagua will be in that conversation ya kuga atiriri ithuothe atandatu ri tukunengera u and Rigathi naugaga na agacokera atiriri mangikarikanira ni mundu gwitwo Matiang'i ni akarugama na munyite guoko mangikarikanira ni mundu gwitwo Kalonzo ni akarugama munyite guoko na akamoria o ene mangigetikira ni Rigathi wa Gachagua makamunyita guoko na ngwire atiriri wa mbere the conversation kana muyuthi no atongorie ri turabatara conversation hiyo tumiambie na muikia wa kura tondu Gatonye bururi uyu ni twatuire siasa the bar of integrity turenda tuikorwo na mundu gwitwo muteti wakinya ni muikia wa kura ri ni tumuhete wiyathi wa no akorwo atari na the bar of integrity atari na the bar of responsibility na patriotism kuga atia ati ni turenda muno gwikira githimi hari atongoria aria tungicagura no muikia wa kura ndarenda kunengerwo githimi no anyita na citingithiania tondu nigetha wone mutongoria mwega ri no nginya ukorwo we wambe wikitie kura tondu andu aria matumaga atongoria oru macagurwo na aria mataikagia kura ngwire atiriri umuthi uyu nie ndirarugama giti kia women rep Nyandarua ndathi macinani rimwe ni ngwanaga na athuri na atumia arika ria mami makanjia ni weka kaire tu noka kurugama giti no riu ri wina magana meri wa mbeu nenge tondu nie ndikiri na uria namna mundu ucio ndina ma ena ciana cia rika riakwa na ndaracihurira thimu gucietia mbia no nie ni ara expect ni ifati gukona mbeca ndamwira ndiri akanjira atiriri no gwika atia siasa utari na mbeca githimi kia muikia wa kura we have set the bar so low for a voter but we want to raise the bar so high for leaders na stiratwa na tondu wa riri tariu nie muyetu munini kwaria mari ndina miaka 25 na ndi ndirarikirie degree ndie ndona we na ndi mundu muthomu kuthirwo Nyandarua county ona itaraheana mbia ri kurabatara ngari na maguta na andu aria makundidia ndungitirira ru muthenya mugima hwaini umere mainuke ugu tondu ni matigire mawira mao magufuata so basically I need logistics I am needing logistics rimwe ni twaikana nao tukarorana uri okota kugura cai akagura na majuice no akwire muikia wa kura ni araikia muyuthi in a place acagure either oeroni either okoni muiretu through undignified means ethe mbeca ethe muthuri sponsor wa miaka 80 kana 70 amunengerage mbeca kana uthi wikithie harambe kana wakana ri witikire guikana makatels ma siasa marehe mbeca campaign-ini ciaku mabandi na we ungikane ugite kiu tagikiu arahoya gia senator nie takiu ndirahoya kia women rep makatels acio nio magutura mathanaga na niguo thina uri ona thiini wa makaunti
tondu mwaheire governor oka aspend ari women rep aspend million 50 umani ati gatonye gutire mundu wina million 50 cia guteanga anybody who is going to spend million 50 on negative kigina kiria kanengerwo kia mbere no nginya acokie hathara no nginya arihe runi koguo rio kuria why the youth don't have a presidential candidate wa mbere no nginya to fault mundu gwikio muikia wa kura angikorwo ni ndirarogama women rep na ni maranjitia kindu ri ni mo youth uriko cio wina billions cia guthiruka bururi mugima akiruta mbia remember ta Sifuna tungiuga na youth no haha ona ndiraigwa mundu ungi ureiga atiriri hena mo youth ona mugitara andu aria mangituika hatiri handu arokira so because he has not declared presidential aspirations maybe youth neo their biggest enemies no na murugo to Sifuna tondu nie ndi supportaga maundu mariekaga na ona nitugaga sisi ndio Sifuna tondu mwanake ucio na Babu Owino ni maratuonirie no twicokaniririe ta youth but again agikorwo mundu ucio ndari ara declare presidential interest tutinge mutindikire tondu uteti regardless of how good you are tutinge ku force ngurikagiriria point yakwa ya kuga atiriri gatonye muikia wa kura no nginya etikire onake aheo kabiru na uthimi wa muteti wa muikia wa kura mwega nigetha agacaguraga mutongoria ni meciria make no tikirie nakio kana uria muona umuthi ugatonyereke ngwire utungithie mufotane na aspirant mo youth magithi macinani andu acio ni matesekaga muno ku explain na andu a ground but again urenda mundu ucio athi bunge na deficit na thie bunge uka demand umuthi unginegera gikombe giki nani ngunengere ciringi 50 ni nae tutie na thire we don't deserve kuitania kindu koguo muikia wa kura amenye waneo magana meri uneane kura mundu ucio athi bunge ahetokie finance bill wongererwo magoti ugakira mundu ucio athi bunge aneo milioni 10 impeach mundu ugakira aneo mbeca ni president eke undu ungi ugakia tondu wariri biashara yaku na yake yarikanirie haria woire mbia makeko ndukunda kugira yes ngoda kuga atiriri in terms of preparedness ya ayuthire no njuge yes or no hena party ire urona taru niki urona andu ame haha irakuonia preparedness ni ndirarwa okay no ndirateithiriria kiama gitu kuoya thirikari ungirora aya ni andu ethi mehariirie ati ithue ucio no mutue waziri kana kiria kingi kana no mutue woman rep uyu ni mundu wina capacity ya gutuika cabinet secretary including myself na nikio iyo ndio tura presenter kiama me I can do this in this country so ni no gwira ati youth me prepared however kwina a youth na bana na muno me prepared up to some level yes no ginya muico hatiri handu matiri na limit mo youth na gutuika president no tuike it's only that no ria ndakwira mathabu ma siasa to kuruga matu for the sake mathabu ma ndaruga Jerry ndaruga manyandaro aiguike ni kwarugamite Jerry araruga magucinda giti which is true and I believe ni agacinda giti njuge atiriri hena namba ingi nawe taramenya etari na ujuzi uria ayuthi wenzangu menaguo na ni hodo iga youth in as far as toitagia rights cio kana responsibility no jitie right hegeke no ni mwena wakwa ri njagirire gwika atia na hari ona party ya youth etari ra understand kiria magirire gwika taru no ngwira wega muno shaka majuice twacemanitie na Ivasha for the first time nyumite handu hetagwo wagutho gwitu ni handu thiini muno hetagwo wagutho ndiacemanie nake ukita wagutho twacemanie kundu mucemanio na Ivasha twacemanie na Jerry I think twacemanĩtie na Ivasha for the first time no ngwire wega muno gutiri mundu wa gukora hau hanyu akwire uyu wetagwo Cege ekagona uyu wetagwo Gatonye ni ndokira gwitu wagutho na no nyende ku encourage andu ingi muno youth kwanja tume haria turi twanjie ru move akorwo tutingiuga ni tuona gukinya handu wewe irie gutuika mutangathi ndoigire konyugicagio guo kiuga ni no kwenda gutuika mutangathi ingienda kuhikania umuthi nyende Jerry itangimwira Jerry no nyende gukuhikia no ngoro ndi qualified gutuika muthuri wa Kai no riu agakimenya atia no nginya nyumire na ndimwire kajigwe wani waku Majvis youth me prepared na Gatonye tiga itangia mubuto iguru nguo ni ndiraigua mukiuga horo wa ndiraigua mukiuga up to a point reke ngwire tiga itangia mubuto iguru nguo ni kirema ndaguthirwo ngika demonstration cia Gen Z June 2024 we say demonstration is a mistake no to how it is a mistake toro he andu ingi muno makwire makira bururi uriku ku matiakwire ni mistake na Gatonye andu acio me street dinare makwire anake makiria ona ti 50 tondu he angi marutagwo na damu na makonia na ni thoni nene muno Gatonye anake acio
he mundu umwe maugire na mari youth no ende matongorie bururi wao na maugire Matiang'i horo ucio ndirauga haha tondu twari kuo Gen Z 2024 andu maugire anake ori othe mari street mamilioni na mamilioni manake street tondu duonaga muico maugire nio marutire Matiang'i World Bank makiuga Matiang'i tutikwenda kumenya kabira ria ri tutikwenda kumenya no Matiang'i twanona twanaigua ria neka twari cukuru Matiang'i agithondeka maundu ma cukuru Matiang'i no tukwenda ko ndirauga youth matiramenya marenda youth ni meyaririe June 2024 nginya aria makuire youth mathire gaburi mamenyete ati ni maiguithania na ya matigo ati ni mugathi mugire Matiang'i okiathondeke bururi ucio na niyo yes twatara hathere yothe ya maandamano no icegia youth ni magere na ni magi express it in a different way bururi uyu horia wathiaga for the first time ni wonire kanitha ikirugama ikera youth endereani mbere yo kanitha maigua kwina maandamano makabakumithia uru muno mbere yo muciari angeiguire mwana wake arathi maandamano amakumithagia muno no gatonye twakinyete handu ugakorwo ni ta France Revolution ya njithi yani extravagance tera tuonaga ya athamaki atene guitanga ati president hindi yo niguo andu mathinikire na ni athiaga na ndege eika ndege ya milioni magana meri ati akomborete witangi uria wari ku ati MPs mathia ukaigua mundu aratarambia milioni 1 2 kundu aratarakineana ciakinya milioni 20 na akarikia na gathi ukona andu marauma icongwa ha Gikuyu nginya ha kiria nginya ha Thika na ndege magathi kuheana mitu witangi uria wari bururi uyu Gen Z makiuga ni kumira ni kore wathira ate witangi nduri wathira kiria mekire ri ni wanyihanyihire in fact wanyihanyihire ta mieri 3 wanyihanyiha ri ningi witangi ucio ni hindu maenda gwika atia ni hindu maenda kucokia tondu mecirie moraga youth muno ri youth ni mekire atia ni makuire ngoro no ndenda gukwira atiriri the reason wona ginya Sifuna agiukira ri tondu nyungu ya Ngai ndiriaga mutenguri he mundu raugaga umuthi tungiuraga Gacagua Matiang'i oragwo Kalonzo oragwo acio the moragwo ri Ruto ni acoka ndiramera Sifuna raumire ku mimi ndio Sifuna na kiroko kiundu ni Ngai urakarite ni undu wa wathani uyu ati harathita meguthie hanini akareheo kiundu kingi ki wave ya ku make sure andu makona mwihoko ati thikari ni katia ni kainyuka na gatonya hatire mundu ukoragwo na surety 100% and one tani at William Samoei Ruto is a one term president no haria njiraga andu aitu ndikie ni riri twaruta William Ruto as a one term president ri Kenyans ni mabatie kumenya William tiko impeachwa William ndanathi gukua William ndagathi nyumba ehingire aje gwika atia aje kurira William na bia ciothe iria makiyite William na system ea mekorwo mekirite mungigekira na niho njiraga Kenya mamenyerere to one term mungigekira president week I'm telling you by 2029 Ruto akora muhagurite mwekira president week tondu Ruto 2032 ahota gwekata Trump acoke 2032 so rono ore wagire ni Matiang'i he fits the reke gwire reke gwicokira ndaika imwe atonye mundu ni aingira Ministry of ICT akora Kenya andu matwire analog andu matura mabati iguru andu ingi muno macagini matwikite cionje magithungukia area enyite wanyina uko baba anyire utukwe kwa ndakora news neja mabati iguru mbura ne ajia kura baba anywe thi wale ke TV taranyita Matiang'i aruta bururi uyu analog na macira maria mothe aigirwo autwara digital athie uhuru ono ugu amuiga mathomo ino miate ni wathia ugakora na kigeranio ya form 4 ugatwira mwana waku kigeranio kia hingo kuyo au mahau security andu aitu maririkane he hindi nginya ikomba iki no mi andu ngiathire bomu cia arathukaga hwaini ukaigua bomu ni arathuka Matiang'i ngigira ku ni ndimenya ko andu acio mathire ndigora kwende river yara tondu makiwa andu maithire river yara no andu acio nduri kumathire bururi ukihorera atia na njiraga andu aitu he andu matangienda Matiang'i ngire bururi uku bururi utu gatonye njuragia atiriri andu mauga ni atwaraga andu river yara gatonya ko nduri mukorari we hatire mbia we yaga ri uretigira river yara niki we ndu yaga mbia cia mundu reke ngwira gatonye we ndu yaga kindu kia mundu are you justifying no I'm not justifying I'm telling you ta China ni turonire juice twaro igoti ndi kuragi twaro river yara igoti taru ndronire gatheti yandikitwo ni Ahmed taru muthe ndikoro igoti ni indira ri horo andu a team ndakwira igoti riu mathiete jaji akagwa mariho mbia ciao cigacokio api makerwo cia nironire gatheti irandikirwo ni senior counsel Amenasir akiuga thiko ici gutire kundu corruption yakirire ki tohoro wake no tohoro igoti tareke oiga wakiri yes wa watho yes yet mweno yo ngedaigo kiuga
Rivayara nitiko justify ni andu amaugaga ndakwera tondu no muka uhoro ucio na Friday matiengia atiri uhoro ucio ari Rivayara ndukana urire wathi mori horo ari Rivayara ri ugaruta ri rutone president ari deputy president hideyo na ari member of the security no anyitha kuhathira undu atowi andu aria othe mari nginya uhoro wa security mari oku kukorwo ni marenda tareke position yaku nure cia Rivayara it's something unfortunate it is something unfortunate but if people are bringing it President William Ruto roiga agekorwo ati we ndori mukora ndwagi gwitigira Rivayara. I mean it's like you're saying agekorwo hadrauga niu andu mauga atiriri Matiang'i ni ahuthagira githuri nitu andu maugaga ni ahuthagira githuri agika maundu kiu niguo turauga makuga ati twechukua mtu anatumia kifua umuthi ungithie China reke ngwire turari nawe haha China ungithie umuthi niguo China maume haria maumite ni marenda mundu rauga ni tukuma analog tuthie digital ni he mundu kuga atiriri ni turauma kigeranio gitikaiywo tobe tuthie kabreki kanini tobe tuthie kabreki kanini na ni tugucokereria yes tukuhuruka o hanini kana kuhumuka oro hanini tucokererie na ngiko wina kaundu enda gutwira no twikirie ndumiriri ni kuona namba citu hau uguo twina youth atongoria ethi a bururi uyu ndenda kuigwa mugambo wao na tumenye kana ni mehariirie. Meme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtangaja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani.
nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gugutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Nĩ twacokereria rĩngĩ na tũiga nĩ tũracoka hau wa korwo wahutia no ndĩna andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra messages Njithi wa iria wĩkũrĩa mwena wa Pwani asante sa Nixon Boro wa Ndogere wĩkũrĩa mwena wa Kĩndaruma ũroiga twĩ hamwe mũno wa Huge nĩ mũtumia ũthikagĩrĩria Kameme na akarora Kameme TV arĩ handũ hetagwo Mũthũre thengio Mwalimu Kimiti wa Mũrĩu wĩkũrĩa wĩtagwo Buchana Primary School Alex Wanja mi thengio wa Cira wa Spotless Furniture andũ acio thĩna maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri John Magi mũndũ wĩtagwo Ngũra wa Thĩka na andũ angĩ aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtwĩkia ndũmĩrĩri koguo ndũmĩrĩri icio tũgaciamũkĩra na ngatho Kaboro wa ĩka ithano ona nĩ ndakuona tareke tondũ tũcokererie no ndĩrenda kũhe Njeri ngona ũkĩenda gũcokia ndeto ya gwetwo yes na nĩ rĩu no menye Gen Zs nĩkĩo ndĩrona ironical mwa Majuice Gen Zs nĩ waingĩ mageretwo ngero ici tũraria ũhoro wacio na nĩcio ndĩraigua ũkĩhana kora justify so nĩkĩo ngũragia atĩrĩrĩ seriously Gen Zs youth a bũrũri ũyũ merĩndĩ tondũ nĩ ta mũrario then ningĩ mwakinya handũ ningĩ mũgacoka mũgacenjia tũraria ũhoro wa ngero iria youth magerirwo ngero ici nĩ youth no tareke 2024 Gen Z aciothe rĩ 2024 Gen Z acio rĩ maugire ũrĩa marenda rĩ nĩ matiangi tũbe tũhe Njeri kanya yes amenya rĩu mũndũ ũyũ nĩ mũndũ angĩkĩritũha kidogo tondũ no akigwa no arĩkĩhe lift tũkĩinũka no rĩu njuge atĩrĩrĩ reke njuge atĩrĩrĩ Gatonye regardless of who it is twĩta Gen Z niĩ ndĩ mũndũ wĩkĩte degree ya governance ndirĩ wakiri ta Majuice no watho ugaga wa mũru ũcio ta wa mwega na ona mũndũ ta rĩu nĩ tũrarĩ twĩna macira maingĩ mũno ma femicide atumia arĩa maroragwo na ciana iria ciranyitwo kĩa hinya na tũgakĩra family ciao pole mũno na ũmũthĩ ũyũ magoti maitũ cases cia ciana kũragwo na kũnyitwo kĩa hinya nĩcio nyingĩ mũno no na andũ acio manyitwo tũtingiuga atĩ mũingĩ ũmorage tũtingiuga atĩ mũnene wa borithi amũrage tugaga matwaro igoti-inĩ mahingũrĩrwo thitango cira wao wathira rĩ ta rĩu nĩ he mũndũ ũratuĩrĩirwo nĩ njanji kũragwo but gatiba-inĩ ga Kenya rĩ ndagũthiĩ atĩ acuri oragwo nĩ kuga nĩ ahwo maica you get whatever Majuice has said that whether you are angĩkorwo wĩ mũici kana wĩ mũragani ndũngĩtigĩra riva yara rĩ nĩma hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru nĩ kũragirwo youth aingĩ mũno nĩ kũragirwo andũ arĩa magĩtuĩkaga nĩ mĩkora no tũtingĩ justify atĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya Uhuru rĩ marĩ na mahĩtia aya a hĩndĩ arutwo nĩo oru both of them need to carry the share of the blame na nĩ horĩigwo niĩ ndĩ ta Gen Z rĩ nĩ ndĩrauga yes Matiang'i nĩ ekire 1 2 3 maũndũ mega no oho o ta ũrĩa nduagĩra mũndũ ũgwĩtwo deputy president ũrĩa wĩho mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ngauga tũngĩgatua twathiĩ bunge tũngĩgatua kũhingũra thitango cia ciana iria cioragirwo mwaka wa 2024 na 2025 ũrĩa warĩ minister wa interior hĩndĩ 2024 mũndũ ũgwĩtwo Kindiki onake nĩ agacokia kĩũria kĩa rĩrĩ we minister of interior rĩ orders were coming from your ministry warĩ part and parcel of those killings koguo angĩkorwo nake Matiang'i tondũ nĩ tũĩ akĩrĩ minister wa interior ikuũ iria cia hapenire rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ tũtingiuga atĩ ciake ciarĩ njega tondũ marĩ mĩkoraĩ aya nĩ oru tondũ marĩ Gen Z erĩ nĩ ciana cia atumia na gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie ona ũguo president augaga andũ marathwo magũrũ gũtirĩ ona ũmũthĩ ũyũ mũngiuga nĩ mũkũraga mũndũ ũgwĩtwo William Ruto niĩ ndĩ ta Njeri wa Kaigana ũndũ kame njuge aca nĩ atwarwo igoti-inĩ ahingũrĩrwo thitango gwatuĩka nĩ akuohwo rĩ athiĩ njera ahukumire the due process must be followed na niĩ njĩraga andũ ona ndĩinĩte opposition ũmũthĩ ũyũ mangĩũraga mũndũ ngũrũgama njuge aca
nĩ mweka mahĩtia tondũ niĩ njĩraga andũ ndũngiuga mũragani nĩ mwega tondũ we mwena wanyu wa united opposition harĩa twerekeire haha gĩciaca-inĩ rĩ ĩtagwo transfer window kuga atĩrĩrĩ he andũ me thirikari-inĩ makuma moke mwena wa united opposition he andũ me opposition makuma macoke thirikari-inĩ roni rwa Mucombeka rĩu rĩ wakĩra mwena ũrĩa ũgatuĩka mũndũ mwega wakĩra mwena ũrĩa ũgatuĩka mũndũ mũru angĩkorwo nĩ wekire gĩko gĩa kũragana you know we can discuss corruption we can discuss patriotism no gĩko gĩa kũragana tutingiuga ati you are better ati wewe muragani a lesser murderer than the other one who is currently the CS of Interior umuthi uyu tondu ni guguthio maandamano tondu wa maundu maria marahanika bururi-ini uyu ri urenda kunjira nie ngurugama njuge ati aya maroragwo mwaka uyu nio tukuciririra aria moragirwo hindi ya river ya tutikumaciririra ndirenda kwira mundu wothe ukoya giti na ona majuice ni uguo tuga tondu hena andu mara support haya andu mara support Matiang'i na nie ndi na thina na Matiang'i as a person I have no problem with him as a person but I have a problem with him to the person he was at the Ministry of Interior angikorwo tondu ni twene mane tunaga mere kirutwo rivayara andu acio kungikahingurwo fairo ni agaikara thi orio ciuria no na riria karehwo conversation ya tondu ni mwikaga debate ya presidential ni gatonya wa mbogwa ndagutuma ndeta jeri wa kahiga uri warugama women rep Nyandarua ukanjuriria Matiang'i kiuria kia riri agikorwo ari Minister of Interior rivayara gukihanika ri gwatuika atia ningi tuorote mundu gwitwo Kindiki tuorote Murkomen no twakinyirira hari Matiang'i tondu we mwena witu ri tuge ati tutikumurota na hinya ucio turahuthira na Kindiki mundu wothe wari Minister of Interior andu makiuragwo kana maundu makihanika thirikari-ini you have to be responsible of your ministry nigetha nani ndathie thirikari-ini ri tikuga ati umuthi uyu tondu ndi wa one term kana bunge ya one term tondu ati ukore mundu ndi wa one term na ndararuta wira tuge ati ni mundu mwega aca tukuga nake no mundu moru we have to have an equal bar for everybody when it comes to matters of integrity and corruption okay he ndu ngoda kuga Mark yes he kindu ngoda ku clarify mundu gwitwo majuice na ni ko demystify kiundu gikoragwo na andu ingi metikĩtie uria majuice ndaigua kiuga about a very abrasive candidate na ndikwenda kuingira ndeto cia principles I believe tunyitithanĩtio to he undu to believe actually kiria ngukanĩkana kwina unity kwina cautious kwaria cia candidate A candidate B unjitikirie mundu uria ngwaria ciake ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na ngwaria na ngorespond he majuice o itekugweta na candidate wa ungi o wothe bururi riria urakura wega ri niria wina mundu ta diplomat na niguo njitikitie there's one thing ithuĩ twĩtĩkagia na ũngĩrora niĩ anga nĩ mũndũ ũrĩa soft muno majuice no arie ciugo igana njarĩtie ciugo ithatũ because I think no candidate wakwa I'm a diplomat also majuice tutikwenda president soft Mr. yes nĩigo ũguo kĩndũ kĩmwe niĩ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ Mr. Gatonya he kĩndũ twĩtaga diplomatic tact rĩ bata muno thiini wa indo ta multilateralism ati nigetha muhote kurutithania wira na mabũrũri maria mangĩ rĩ muhote kurehe aigithia rĩ muhote kwambatia foreign direct investments rĩ you need diplomatic tact ndũrabatara kwĩhũra gĩthũri na ndũrabatara kĩ it's that tact ndĩroiga wega biũ ati mũndũ ũgwĩtwo Gatonya mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo ndĩrakũhĩtanithania na Mike president ũngĩjĩta no sawa nĩ andũ soft mahĩtanagia maũndũ ũguo matiko serious andũ soft matiko serious mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka is a diplomat na ngwĩre akorwo gwĩ kĩndũ important thĩinĩ wa governance nĩ diplomacy you can not rule it out because mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha ũhote kũmera ũkaimũigithie Kenya ni meda mundu predictable muno this is a diplomat mundu utenda maundu ma ngui na ki actually ungikorwo na mundu hana uguo that kind of character hindi yo ni ukuhota kugia na investors tondu ni marahota ku trust bururi waku then diplomat ni mundu ungihota ku trust muno is very predictable tau akuru he undu uratugia ri umuthi tutiramenya bururi witu haria tuikarite ri what will happen tomorrow in terms of indo fiscal policies diplomats are very predictable no hote gukwira ati Kalonzo ni ageka ũũ na ni agakorwo consistent for 5 years kana ni akere agakorwo agiathana ni nikio ndina trust na mundu ucio wakwa ndoiga ndikwenda kwaria horo wa candidate ucio angi no nginya ni maramuhe one term aroga Kalonzo gathi 5 years reke ngwire Gatonye reke ngwire tiga ko number 1 Mr. Ngai ni mwihokeku na Ngai ni mwihokeku muno Gatonye twari na inyuĩ haha na twari nawe kwanza we wari mwena witu
ngira andu mwena wa Azimio wahuragwo muno tukira andu gatonye andu maticenjagia na tukira andu aitu mundu uyu mwacagura ndahana uguo murona mundu uyu rorai cieko aneka cieko ciake nicio cikamwira kana ni muthamaki atonye ndakwira turari street no mufuta itangiruta tondu ino ni live korwo ni radio ni ingiaruta nguo kirema ngigwa tukiura thigari cigituikiria tianga na andu acio nginya ora ndakorire haria gwiteri andu acio the makirikia genzi na makira ciari yao mugaturehera matianyi andu acio ri matiathire na ku the majority tondu yari majority na andu acio ri matiathire gwetha matiangi tondu ni mugithi in fact ni moi matiangi ati akorwo ni gucagurwo ni ruriri rwao ndagikinya ringi milioni 1.5 no gatonye ndirakwira atiriri bururi wa Kenya ni ithu tuikaraga gatonye ni thoma ngatheti rucini ukauga ati thibitari imwe rucini rumwe ciana ciakwa igana rimwe ria thate acio ti andu no he mundu woka gatonye ayambia icio na thie nacio gatonye twi bururi-ini uyu turonire mutumia haha city council mutumia arutite wira wake bia ciake arathi igoti-ini akeranga nicikarihwo mutumia ucio arakwa ni depression gatonye tha icithie igoti Milimani Law Court wone mutumia uraruta nguo he mutumia ndirathire hau araruta nguo ciothe arauga cira uyu wa muthuri wakwa wa migunda ndi utindikite miaka 20 na ndigukwa ndirakwa ciana nginya ni ciakuire na ndiona kihoto gatonye ndeke ngwire for you to change this country igikwira tathitha istoru ni ngire wa watho-ini magoti maundu maria matianyi tungicenjia bururi uyu ate tungicenjia bururi uyu na hau niho ndirenda guka thai mundu tiga kuga ati ni abrasive ati mundu arahuthira githuri akauga gatonye ndauga mundu agerie bia cia thibitari ringi ucio ni nake do hende twire tuhoro ati angatwera go benevolent dictator siju ya ona tiho benevolent dictator uyu turari horo wake ri andu othe turari horo wao ri reke ndiki ha ni very important Karonzo turari horo wake ri ti mugeni Kenya matiangi turari horo wake ti mugeni Kenya andu othe turari horo wa matiangi ri meho minister kuma 2013 nginya thaa ici kugo ni horo wake tareke juria mungethane tondu inyuothe mumite ciama na ndakena ndona madam witagwo Angel Mbuthia wake wake Jubilee ni akinya tareke juria tondu mumite ciama tofauti ri na muralia miario tofauti ri na ndireciria miario ya uneo ya principles I want to think hii ugo noguo nginya principles ciama-ini cianyu nao mararia gwiciria kiu no takio kwina mungano wa mung'ethaniro kana no kiundu oro uguo hena unity nyambe mbere atire gatonye tunengere madam ona agitugeithie na twire ritwa riake wega kajamu gakunyitira muno kana ni kanyita muno na no sawa ndagikinya na muno na nigubuataga show ino on Facebook live nigwa kanite mwaki muno na no wega no mbeu njithi no quest ya gwaka bururi uyu witu wa Kenya na uwo wajita njitako Mbuthia de mumemba wa Jubilee ni National Youth Chairperson kiamini kia Jubilee ni chairperson wa youth yothe thini wa kiama na ni ndira represent maundu ma mbeu njithi thini wa neki na ndirathikiriria show ino ngamenya atiriri mundu ta William Ruto ndangienda kuona show teno tondu ina maundu meri athuire muno na kaundu ka mbere amenete muno mbeu njithi keri agacoka akamena ciama cia kisiasa niguo urona haha ni turariria maundu ma Jubilee na ma DCP na ni turamenya kwina andu marenda guka ukiwa ati president amenete mbeu njithi na nituonete ni ahete mbeu njithi in fairness ni ahete mbeu njithi aingi muno mieke tondu akirehe andu ta Ndindi acio tutigiwa ni andu akuru ni andu namya ni maundu ma June 2024 ndire ndariganirwo nimo uguo etire mbeu njithi ati criminals na alcoholics na terrorists na ginya mbeu njithi magatwarwo igoti-ini na charges cia treason kune kuonania uria menete mbeu njithi na agacoka akauga ati marathwo shoot in the leg gutire wendo ona hanini enaguo thini wa mbeu njithi ni amenete muno mbeu njithi na nikio nduga atiriri ona tuona haha tuka haha tuhana ta twatukanite uyu araria uguo. That is what government wants. Direnda kuona unity ya youth. Youth niyo dawa ya kasongo. Niyo magi
magikia thirikari ino nja thirikari ya Kenya Kwanza tondu ona ndauga ni menete ciama cia kisiasa ni ukuona kiama ta kia ANC William Ruto ekiria atia kiama KNC ekitia atia kiama KNC kiama kigima kigiruta president gigakorwo riu ni giatuika People's Progressive Network. It is an NGO na riu ungiona kiama ta kia Jubilee vile aliweka Biblia chini kaundu ka mbere ekire ni gutuikiria majambazi kiama-ini kia Jubilee moke gutuharagania tugatora igoti-ini from year 1 year 2 year 3 tukauma people's tribunals the political tribunals courts tugathie high court tugakorwo na mentioning tugakorwo na hearing maundu ma gutuma kiama kia Jubilee gitigahote gukira na riu tondu riu ntuonete ginya presidential candidate ni turambia kuhingura mawabici across the country turathie Tegethi tugacoka tugethie Nyamira tugacoka turathie Naikuru tugethie Nyandarua turagethie Samburu na twenda many more offices turahingura across the country riu nikio rona agatuma malls magoke ha magatuharakanie tatigane kukau ha malls ndira gukuria youth ogwo iga neguo ne metro terrorist na makero maratho maguru youth girigana makiuga ne meguthie State House ire in your view magiro kudiro na watia haya mora wore ugatonye nyedo ni maruga na State House akire nyumba itu akire nyumba twakite na taxpayers no kuri ndori atiriri ungikirite size yodo no mwaka okorwo wina alternative ugiuga undu uti mwega no mwaka okorwo but aya ni youth moigaga atiriri marenda kumatch ginya State House yes neguo yes tutiga magirwo kuragwo magirwo no neguo ndirakwira atiriri William Ruto amenete maundu meri mbeu njithi na ciama cia kisiasa these are their avenues iria mbeu njithi yagirwo gutumira ku voice out their own issues but what were they doing to opposition parties kiama kia ODM kirengira kirakorwo kihanite ta kiguritwo ni Kenya Kwanza kikahana tari coalition imwe na na coalition ya Kenya Kwanza irakorwo declared as the majority in parliament ni speaker Wetangula na it was not right, even the court ruled otherwise. Rugaterere Azimio coalition io ina andu ari aingi bunge na niyo magiro gukorwo me majority. That was the one that he did in the first 3 months. Institutions ta National Youth Council ukona ni ciagite ginya hinya kwaririria maundu ma mbeu njithi thiini wa thirikari. That is step number 2. Ukona step number 3, youth meda kwaririria maundu ma thirikari on social media platforms, even on TV ni magakorwo me muzzled kana riu even after the 2024 protests ni godu turoriria angi makikorwo abducted na kuragwo. Even the freedom of expression in Kenya is not na constitution. Lekendeki ka point ga kwa Julia atiriri ona constitution ya Kenya yugete atiriri the people shall maundu mothe maga gukorwo ati matire na there is no breakthrough. The people can always go to the streets. Beoje the mauga teriu no mathie streets ni mathie todo. It was about going to the street. Irare occupy parliament before it was occupy State House. Yes. Ni kare gatha fare twathiete kuma before even June 25th. Kurare na protest irabiririe kuma February ginya March. Tuonete teachers, tukiona students, tukiona doctors, ginya doctors maraikirio tear gas, chairman wa Doctors Association ginya arakorwo I think ni aragirie ginya arakorwo heart mutu-ini arakorwo ginya agiko surgery nyondo wa gutetera maundu ma doctors. Kamwira tukinyete handu ha June 25th ni turathiete turoete ikinya. There was a build up to that day. Koguo kutwira ati now we didn't have to go to State House. No, we can go to State House. Akirio kuhingura gate D na ndo maigire haunda na marerie president. But now there are no avenues. So adoreto ni parliament mad reasonable enough ati no migrate State House na mali. I mean the avenues were there. They had to wait. They shut down 60 young people outside parliament. Why? There were other opportunities. There were leaders. Raila Odinga, why did he have to wait to kill 60 people? Nigwete Raila Odinga ate ukari tuari tuthondeke broad-based government. There were decisions that could have been made before. Nikunyarara mbeu njithi na kuona gutiri undu mangika. Koguo meke uria mekwenda so that now he could now get to the position where he got to. Heki uria wori atiriri ati agithuire mbeu njithi ni amehete 1 2 3 gatonye he kindu ngwenda gukwira
Ndi gitagwo atia na Gikuyu no Githungu gitagwo ideological foundation for accepting oppression. Okay. Oppressor hindi ciothe ni akorwo na kaswitana. Ati ingenda ku oppress ke huthire mu setup ya family. Muthuri uria unyarire atumia muno ri ni ari switana ya kumurehe nginya muhiki. Same case oppressor uria muru muno agiathana ri ni ari switana mwena uyu ungi. Iria niyo ideological foundation ya gwitikira ku oppresswo. Niyo uiguaga twihoke Ngai. Na ni ndina thina to ndi mu Kristo na njitegetie Ngai. Agako oppress haha agakwira no twihoka Ngai. Mauru mothe ni mekwagira. No we ni ku oppress arako oppress. Eventually na nikio rona andu amwe maratuika kari magathie mwena ucio to ni mona ni ma handu ha kurikinega nari njiki ati ndihoke Ngai handu ha kuyuria tiriri. See, faith without actions is dead. Agreed. So mundu ni adunye mbia ciakwa housing na kigiothe agithie ca irute athie eigire cover ya milioni 10 bunge no ni anjire ndihoke Ngai. See, nikio ndoiga ndie na thina na kwihoka Ngai. I trust in God 100%. No nyenderere mundu urato oppress ri no urero ni nyaraire youth ri which I believe ni nyaraire youth ekirite gaswita na mwena ungi ati mutirona ndaheire ngania wira mutirona ndekire ona. Of course oppress akorwo mundu very strategic. Okay. Ako oppress haha no aka make sure ni uguo kuga benevolent dictator akurehe tundu tuingi muno kiundu kiuru no kaundu kangi kahana ta gekegega gakuona nigetha andu mone tari mundu tari mundu kugo thirikari na in your view ni menete youth muno in that light okorwo he thirikari menete ayuthire ni mundu gwitwo Kenya Kwanza regime tondu wa mbere reke ngwire marokire marathiruka bururi mugima makiuga ni maraheana nyota fund nguria atiriri Gatonye kai ungira unji nyota fund maita maigana ni ndu no rara unji okiroko wa mira unji Kirinyaga county yeto nyota fund. Let me tell you, because I am a governance student, eke ngwire Gatonye president kuma State House athi kwao Sugoi farafara kana huthire ndege ona angihuthira ndege ngari ciake Land Cruisers ciitagwo atia heavy machines guzzlers no nginya cithi farafara. President kuma gwake athi bypass, the cost itself is crazy money, not less than millions of money. Wofa we umuthi ungitwa ko host president, the cost involved aga haria kwamba ko hosterwo agaite aga catering aga chef wakuo andu acio cost yao ya kuingira handu hamwe. Why do you need uraunchi Kirinyaga county omete hasra omete nyota fund uthi Githumo omete nyota fund ko araraunchaga nyota fund Kirinyaga agathi Githumo akameta youth fund no tukiugia ni maritwa aragicendania. It was the same thing. You are launching one thing in all counties, in every county. Umenye president akuaga security officers ministry ngimega kuo. The cost of going round the country was enough capitation ya andu a grade 10 maigire cukuru. No ndungijira ati utari ura launch nyota fund wete ayuthi 17,000 haria Nyeri state launch umariria ati ni ndirenda kumuhe mbeca na mauma koure matwiraga mahirwo mundu 5,000 andu 17,000 mahete 5,000 each. It's almost 80 million. Watara bunge aria magugiukite ri tureka mathafu every time he was spending close to 200 million. Athire county cigana ithabu riu ungi contract kwiriria 1 billion money enough grade 10 mone mbeca cia capitation. Ndirauga atiriri ni aramaheaga 25 Gatonye tondu wanahingura ni hana na saving ya ithatu aga 23 icio ciaingiraga M-Pesa mundu akinyagirwa ga ni 23 icio ciaingira M-Pesa ikagwikithia ithabu. Umuthi uyu ungiuga ni kwandikithia kindu gitagwo kambuni uyu ni wakiri ni agukwira arihagia mbeca cigana mundu kuhingura kambuni. Ni ndathi cyber kwenda kuhingura kambuni, I am paying almost 20,000 kuregisterwo tu company na wone ma licenses maria marabatarania. Ndire ndirahingura physical location, ndire ndirariha mundu gwitwo Kanjo wa health na ndire ndiranengera jeshi iria tukoragwo town ya gukipia security ici cietagwo behind the scenes kind of payments. Ndie okoni saluni ndirahingura ndire ndirahingura blow dry ndigurite kinyamu kiu nyongo ya kuingirio wanengera 23 ndainuka muci ndakora nyina njeri haria haitu kia ndege mairo 4 ndaragwa constituency anjuri atiriri mwana yo cigana mami twaneyo 23 Kimani wanyu we grade urathi grade 10 tondu ria arathiiri tutiambe tumucokie cukuru tanjira Gatonye kana nguthi kuri ha license 20 ndigwo na ithatu
blow dry duma ngiri that it goes for I think 3500 gothi ndehe license jeterere mbeca kuria ngaruta ikana ngunengera mami acokie mwana grade 10. The thing is, if he wanted to empower the young people gatonye, what he would have done, and we are people who give solutions. No thirikari igetuaga wetu no ukinegena, we can give solutions. Okro thirikari ni renda ku empower ayuthi, ndigatunengere Nyota Fund. Negoithie the cost of starting a business in Kenya. Menyage ati the cost of business cost of production no anyita ni nguhota gusave tubesa ciakwa no ikorwo nguhingura wira na trolley na ki na rucio kanjo ni oke ani amigirira ngari iguru ri hingure biacara rucio gutire thitima from kiroko nginya hwaini tondu waya ni iraguire tondu kwi drainage teketwo ri no ira watu gutwaruta na thikie na gukwira thirikari ina bata na mbeu njithi ndingiatuaga Nyota Fund a UDA forum koni warorire Nyota Fund yambaga ikaringwo marangi ma yellow na green it look like a political connotation of UDA ndekie na gukwira thirikari no ya Kenya ni nyeraire mundu muthomu na ni nyeraire mundu wina skills ciake koni endaga guteithia a youth ndangiheririe kazi mtaani koni endaga guteithia a youth tenda cia thirikari to ni hari kigina katiba-ini gikiritwo kia youth kuheagwo ni angi maheaga na riu thina wake umuthi ungienda kuyuraga gatonye ndukanywe dawa ya mbia ona ndukagure mukanda thie weke tenda na thirikari ya Kenya either county government kana national government we mo youth utari warikia wira ucio kana wa urikia ndweni na miaka iri. Okay. Depression tari ra kurina. So we have to agree. This regime hates the young people. Na ithuĩ ta mbeu njĩthĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ. Tũkũng'eng'ana nao ona mwaka ũyũ nĩtwakwĩrĩra. Twĩ haha kameme-inĩ. Mwaka ũyũ marehe finance bill. Nĩwe nĩmamenyerire twamatũma yes makauga no na twamatũma no makauga yes. Mwaka ũyũ marehe finance bill. We are going to deal with them categorically. Tutikometigĩra. Na mwaka ũyũ mageria kũraga mũyuthi ũmwe. No nire thikũ ici andũ marona mũmbunge akwĩrĩrwo which is very unfortunate. Ati Mubunge ni akuingira bunge akauga ati we mourn and move on. Uratwira atia? Okay. We have to stop that kind of parliament and if we don't stop it iguthi na mbere na guthi na mbere na nikio turera aikia akura ona korwo yuthia atari Njobuthia arauga makiambu gite kia women rep Njobuthia no anyita mwitu uyu ngimwetia milioni 50 angikurutira ku ona rutige mwe ona tuma haha tumwire tuingire mukawa turi ati ngiri 10 ugika gitaru campaign cia county ngimari ura manage atia tondu still no hari fatara tubeca ona koti gugitio na hari na business logistics nomnya gitekia woman rep kwa jagia Kiambu after Nairobi Kiambu is also the second largest with 12 constituencies. No kwena interest ya mwananchi wajikone leo gatiriri this time round tukwenda young people tukwenda Gen Z tukwenda andu tungituma matengere haria na haria tondu for a long time gitukiu kia women rep kwa jagia Kiambu gikoretwo gikirikia that other generation the seniors andu a Kiambu matire mahe kanya mwiritu munini ahote kurugamirira maundu ma women county ya Kiambu. But I think that tari ugiteke marekaga analysis ya members of parliament the other month mundu ta women rep wa Kiambu dahotete ndari aria bunge kuma akorwo elected no hediria aririe ni hediria augire yes kwi finance bill na kuga yes Rigathi wa Gachagua akorwo impeached wa Muratha aritie maita meri akiuga yes finance bill siede ni yes yes finance bill na yes Rigathi Gachagua akorwo impeached how no waritie there's no bill she has sponsored in parliament gutire ondo onogi ekite wegi maundu ma women rep bunge-ini so that is the primary role. You have three roles primarily with a woman rep kana we mo bunge representation oversight na legislation. Unfortunately ado amahota gukiuma ciama ici turari horo acio mego tukora ku na tugukorwo hau twina majuice na Jerry tunyitanite ku tugite atiriri we are going to reward merit in the party na turuga atata kiama kia Jubilee nominations nicio cigukorwo the primaries will be there gutigukorwo na uhoro wa zoning kana ki na ki sigakorwo they will be free and fair tondu niguo tugite ta party leaders kiama kia Jubilee tugite atiriri to make sure that everyone has a free and fair chance at it. Members of Jubilee nio me could decide who will be their representatives from the top to the bottom. I see. Tareke deki ededa tondu tunareka 20
turero horo wa United Alternative Government no nyambie na Jubilee party ni kauka mwena thina na especially DCP ona ndo mwenyu makoretwo makihura mutongoria wa DCP magwete nigetha amenye karaiku tamugwetere ngujiri na kioni no wega tugakiguaga ndi tugita ucio ya view kana it's just tondu haha ndamuthikirie nyuothe muraiga yes hena thina tubati gukorwo tugicenjia hari iguru nigetha bururi wikare wega yet opposition area igika maundu maya no barerarwo no mnya kuna kunizanene miangikorwo your friends no we are not there tiho turi ta kiama kia Jubilee we are very focused in building the party tukoretwo tukikorwo na bara nyingi the last 3 years we know the experience of being in a war or being when you're fighting throughout kogo tugete at this time round we are going to make friends where we can make friends kuria tungiona arata ne to ni ugete ne wito no uguo turona miario yake ndirathiana na miario ya leaders a Jubilee na try encourage muno freedom of expression kiama-ini kia Jubilee tutigihana ciama iria ingi ni tuko welcome different opinions but there is a time now tugukinya tugiatiriri niguo murugamiri wa kiama kia Jubilee arakira ginya nganja uria mugite niwe murirukia wa federal amacio ni mawoni make ta an individual and as a member na ena rights cia kuga uria kwenda kuga guo tani ingiuka na njuge ne mawoni makwa no ni turathie Kisii na turathie Nyamira na turathie ithuothe united opposition turatwara mundu gwitwo party leader deputy party leader witu Matiang'i na tukimutwara na arakorwo received ta muthamaki na rigathi gwakacagwo ni arariho Peter Munya Martha Karua kugo kwena goodwill thini wa united opposition na thirikari no ya William Ruto ndireciragia atiriri ati united opposition no makorwo na mugambo umwe kana manyitane kana monekane handu me hamwe ndireciragia uguo riu nikio ratuma andu angi moke just put in holes what I would ask the people of Kenya ni kuwa ni mutumirwo andu aria tutigiaga William Ruto uguo niguo wira rutaga okira rucini arenda kumenya mbeu njithi marauga atia ni atia ingi maharagania united opposition marathi atia no marenda no ni atia marauga that is the work of William Ruto no it is not going to succeed the people of Kenya are very decided tareke kiuria kimwe mwashimu ngojiri aroritie process nere ko yahothirio nigetha mutwe Matiang'i presidential candidates turekiria ta leaders party leaders the national executive committee what we did tura accepted nomination yake tak presidential candidate wito na niyo press statement turaneanite gatonya we korwo nirenda kurugama president na kiama kia Jubilee rehe marua maku tumone ona nywe muthie primaries so it is very clear so far he is the only one who has submitted no ikorwo fair when the partner structures ya kiama already maundu to muhaka makorwo makigwetwo expressly no magwetwo gatari na ciugo kiama kia Jubilee already nikionanetie mundu uria maranengera tigiti ni Matiang'i so igiukati hado ndiramenya it's already predetermined. You know, constitution ya Jubilee it allows two things. It allows primaries and negotiated democracy. But what we are saying as a party, twakinya kahinda kau ka March April February March April twathie nominations okorwo ni ta njumbuthia ni ndirenda ni go change mind juge ndirenda kurugama women rep ndirenda kurugama president it is open. What we are saying is that he is the only one who has submitted marua make makuga ni ndirenda kurugama na ta president na kiama kia Jubilee na turetikira marua mau turuga ni sawa ni thegio but we are open and we are ready to receive any others who are ready to contest. Like you majlis United in alternative government are they united tukiaria mai gatonyo tutekwehenia ugigathie mucii uge muri oku guku no thayo haro ire koragwo mucii ucio njuru muno njoke njuge mathanwa me kiogo kimwe kiondo kimwe matia wika atia matia ukoro ng'onania united opposition ni matwina haro citu taru ithu takiama gia PNU etwamitireza nek and talk on NDC around April and May. Na tukiuga twarora maundu maria tungienda meko bururi uyu mundu ra tungienda ri ni Fred Okengo Matiang'i. Na tukiruta press statement
ona marehe mundu ungi nomination ni Njenjo Mbuthi ogwo arauga ri ithuĩ tũgũstick na ũguo na tondũ ithuĩ tũrarũgamia mũndũ as a presidential candidate ri Patrick arathi kũrũgama governor Meru ri we made a decision wathi DCP ri they will have their own opinion which is different from ours wathi Wiper ri they will have their own opinion which is not different from ours wathi Sifuna ri tondũ rake nĩ one term no gũtirĩ one term ikirite one term ĩrĩa ĩngĩ thaa ici mũgũrũkia angiuga one term na Sifuna uge one term sure they one term sure they are equal because they are one term as long as mundu wothe Sifuna arauga one term PNU irauga one term Jubilee irauga one term DCP irauga one term Wiper irauga one term our own differences be guaranteed they will always be there ni tuli koragwo na kugucania torumia na kugucania kuu ri umenye hena guoko kunene muno kwa ruto hariko handu hau turuna Njubuthi akeli horo wa Ngũnjiri Ngũnjiri akiwa ni wa Jubilee how can you be a Jubilee member and you are fighting the deputy party leader urahura DCP no urahura ginya Jubilee deputy party leader na Ngũnjiri ni ari karugano we tondu 2013 Uhuru agithie magitwaro Hague Ngũnjiri ari no wethaga witness nere karugano ka omuru agũitithia Uhuru Ngũnjiri nero karugano ka omuru gako thiini wake nendete omuru muno iva kone kurugama go MP amor MP Ngũnjiri agithurwo rucini tondu ni mamwira tondu ngiwa wa Jubilee nawe o muthenya wokira ni kuhura Matiang'i etonene kana Gachagua we uhurire Gachagua a Ngũnjiri ni wagwa Gachagua thia kuoyokeria mandathi ni digwana na Gachagua we have our own differences but the truth be told athia kuoyokeria mandathi aga mundu ungi akwe agutua PA wakinya handu we PA wake handu unyenyeke ukorwo PA wake wajia maundu mangi na gutumagwo maundu maria marario uga thaici ni ndigwiciria nginya mundu ta Fred Matiang'i no etikie Ngũnjiri ni maundu maria reka ni maundu maria tondu gatonya contract ya DCP ri no tukiwe ndiraiguithania na DCP no urauga wa Jubilee ndukiguithania na andu a Jubilee ora support ke koguo uhoro wa United marigaga na ati Jubilee ni rahumbirwo ni DCP Mount Kenya is it a worry niki makomwe nakyo riu ri reke to ni ukuritie ri to ni auga na to turakie Jubilee na PNU ni turakenyitanire ri auga atanauga post iyo ri to ni giciraga ciake ciothe post iyo ya mbere ugite atiriri ati we ri Matiang'i ni aramwitigira muno he maundu owe kuo Matiang'i ndangimhutia hanini uranyita uyu ni mundu rahura Matiang'i agacoka gwa DCP Jubilee ni rahumbirwo niki ni DCP Matiang'i ndananegera twacoro tutune twi hau ni ocoraga auga ati heagwo ni no ni ocoraga tutune tugitora tuhana mandathi twina umandathi ni secretary general wa Jubilee ri ndananegena no secretary general mwaria orekenta deputy party leader ri ndananegena Ngũnjiri we ri party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ndananegena gatonya in every family gutiagaga that one uncle kwena ucio ukaga micemani ni family gatherings agoke muri una kariurie ogwe kwenda so we have to allow some people like aria marenda kwariuria mekwenda it is a freedom of expression na nikio turona maundu ma ODA marathio go marathi tondu kwina aya mena musimamo uyu na aya mena musimamo uria kwa ona Ngũnjiri tutikamuthikiririe muno reke onake ariurie kwenda kwearia no ni kwenda na they ici tutire turahikinyiriria kahinda ka coalitions pre-coalitions agreement shuka even as late as 3 months to the election they every party DCP Jubilee PNU ithuothe Wiper tuthi ithuothe tucarie kura kuria Kenya acio nio megutwira haria marenda tuthie ta ciama no ni ngwenda njuge ati tondu nie ndi member wa DCP na ni ithuĩ namenya mundu ucio gwitwo Ngũnjiri ni agitwire kiroko ahura na mbara ciake ciothe ri scores yake koragwo iri Rigathi wa Gachagua no nyende njire atongoria kiama kia Jubilee ya tuhete gitio muno tondu ni ukionaga ona ria marokite Naikuru marikia githimo kie Naikuru na ngwira micemanio ino itu ya siasa tondu ni no wega thirerie Mugikuyu tondu kura ya Mugikuyu ni kura ya bata muno bururi-ini uyu na no nginya tumikie tukimenyaga ati he undu tungimikia William Ruto acoke na he undu tungimikia mundu ucio inuke tondu okorwo he andu mendete guthurana na mumagira muno makiria ni mundu gwitwo Mugikuyu no njire Gikuyu atiriri ciama ici ciothe cia gisiasa ri ciina democracy yao ni wanyita na nikio muthe nyugutokora gwakinya maundu ma youth ri tuthiaga ithuothe ejo kana nguo yake ndune we agekira ya royal blue ni ngekira ya luminous green agekira ya sky blue tondu umani ati at the end of the day ni twarowiriire muno multi partyism tutingimiteaniria no ho ri
tutingiuga ta riu ndie ndaigua Safaricom ikigathiriria Airtel na gutire ndu kaigua Kameme ikigathiriria TV ingi nwanyita tondu those are the pillars of any company kana any institution ngwire atiriri ithe kiama kia DCP ri gutire hindi tungirugama ati munene witu ena mutongoria ena women rep wa DCP ambie kuga atiriri mucagure wa kiama giki kingi tondu kiama gitu kimuhete mawira meri wa party leader arugame presidential na atuteithie gwetha kura aria a Jubilee ri mahete presidential wao onake the same roles koguo mutinge gutire hindi ugakora Rigathi wa Gachagua na ndimwirire ha TV ni akiuga ati mucagure wa kiama kingi tondu kiama giake ni giki na nitumuhete wira na tungionda auta wira ucio ri ta kiama ri twina democracy ya kuga uria turakwira utwendie ri ndurahota ni urakorwo na itagwo conflict of interest for him his job every morning ni gwethera andu a DCP ti na ngwire micemania no ya siasa ri ta riu mundu majuice ni ari githime na Njombuthia no makwire twathio githii ri mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua ni arugamaga na aka front andu ao amwe na uria aria mathiete leaders aria mathiete actually ni wakoraga ati eko ni aramatindika tondu that is their event nio matwita we are there on an invite na ndungitwo invite ya Jubilee uthie ku dictate uria magwika na ithuĩ twameta na Ikuru ni mokire na twameta Nyandarua ni mokire na ni gukoragwo na waragania wa riri ta riu mundu gwitwo Kionina ni ari mubunge witu miaka 10 ri twathi Nyandarua haria mahitia mumi tondu ni matutukage mahitia mumira handu ni riri twa na Ikuru andu othe no mararia gwakinywo Nyandarua ri na ningwirire governor wa Jubilee wa Nyandarua etagwo Kimemia ri Kimemia hega standi kakarugamago haria mbere umani ati no nginya mutongoria etikire atiriri wa mbere ndungikorwo na the same authority ta principal kiama kia Jubilee principal uria ukaga metha-ini ya negotiation ri akoragwo ari Fred Matiang'i no anyita I've never seen a meeting ya principals ngiona kio ni hau ithiagwo ni mundu gwitwo Fred Matiang'i ona ithuĩ Rigathi wa Gachagua SG bitu ndathiaga kana deputy party leader ikoragwo iri Rigathi wa Gachagua no riu kwakinywo Nyandarua ri Kimemia na aria angi marugama na kiama kia Jubilee ri ni metikirire guthiga stand-ini karia Rigathi akameta makehoera kura nwanyita na ni amu introducire kiugo ni governor wa kiama kia Jubilee ni arugame hoere kura nwanyita no Kioni arenda ikare sunroof-ini anengererio microphone Rigathi wa Gachagua it is not possible na ngwire ngirikiriria mundu gwitwo Kioni ri he needs to understand that in the hierarchy of party leaders I have no authority to speak on behalf of party leaders no Kioni uguo mwarauga ati kiama tondu mundu he's a deputy but he's not a principal you see twari horo wa principals aya marehaga Kalonzo DCP tukarehe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua aya makarehe Peter Munya aya makarehe Fred Okengo aikorwo Kioni ni arugama giti kia mubunge ri ni etikire o uguo Kimemia wa Jubilee ararugama hari akahoya kura ri ni arugame stand-ini but he cannot demand for the same kind of treatment iria Matiang'i arahio because there has to be a difference of the two na ni ho wonire tikogirio arenda Matiang'i arugame sunroof-ini na akiona akirugame sunroof-ini yake turikie ndeto ino na kuria atiriri tugiciria uhoro wa opposition aria marenda guthondeka thirikari na ndenda kwambia nawe formula ni riko magiro kuhuthira gwetha uria fatie kurirukia federal ya United Alternative Government ni witeki wakwa njiteketie twagire guthondeka uria tungika nomination uria gwikagwo nomination if it's possible ke tuthie ballot tukone no popular ucio popular mukangadia te infiltration tondu riu tora twerwo no muhaka muhandirwo muozi mukangadia te tondu no mwata ukireherwo nomination nyabe clarify ri na ngwambia na ya ciama nomination ndiagirwo guthio na register ya IBC na ni mistake ekika ciama nyingi nomination yagirwo guthio ni members a kiama tu same case na NDC nigetha mukaratify decisions mwagirwo guthie andu a kiama kiu taru ithuĩ try na Wiper last year and we ratified that these are our candidates presidential candidate Kalonzo Musyoka tungiuga ni ya United Alternative Government na nikio atonyendete ki Gen Z mena na youth Gen Z and millennials mena solution ya bururi gutire gweko nomination ya presidential candidate bururi wothe ni hakwa ndiretekia tunginyitana na andu na ni njui no maiguithanie no guruga ati tungiuga tu na nomination ya president ire eguka na kiama gia DCP na kiria ekuingira na kio tukuhuthira register ya
ya United so muko therereko mo register nereko ekuhotheka haha now kire urabatara ri etondo turari horo acia maciothe hamwe yes ne hodiroka kire urabatara ri so ithuothe tuhuthere register ya Wiper asa turabatara ku harmonize register cia mwena witu then ni ndoka guvote de mark gicorere ndathi haria wa gutho primary you just check *509 uyo ni member wa Wiper agaceka *509 ni member wa DCP akaingira agavotera candidate uria arenda igikorwo kiama kianyu gitire coalition ini ri officer uria ri hau agwika ati no nigudoria atiriri we sure ati acio all the members a Wiper ni ahonoku meguka matari atume riu yo ri etondo no god de mo member wa Wiper no ni datumwo na brief yakwa ndero atiriri make sure uyu niwe ukuhituka na uyu ni agwa I mean I can tell you for sure gatonye taru try na NDC and we ratified ono ikorwo tumite andu ri matingi hagukira aria ku I'm saying this ego turari horo wa andu marahota gucokaniria andu 17,000 kiharo one afternoon makamahe mbeca na makainoka na mbeca turari horo wa andu marahuthira million 120 one afternoon that's a very small number na ndugatuike scared nayo no ngwire tungicokaniriria andu ithuĩ twikiria ithuĩ turacokaniriria andu matahetwo ona ciringi na andu makaihura iharo aya marari githii nionete kuria guothe tuthiete so in your view nomination na andu waiga ndĩngĩtuĩka infiltrated and if they try matingĩhota ku subdue number iria ina supporters a mwena wa nine ndona kaundu kau ge kaundu kahuthu muno because resources iria cingithie guthie kwi ballot ndona ci a little bit ne too much tondu ona githurano kia IBC ne maretia 60 billion niguo tuthie githurano kia 2027 but I think scientific polls ne jiganu cia kutwira who is the leading candidate in the united opposition ona tungirora again scientific polls no you just pick you can pick even 3 of the top polls polling it's a random pick but what they do is it's quite intensive ona magitwira ati even in the previous elections tuonaga even if it is Raila versus Ruto cirari 48 46 48 47 48 49 ogwo na mugacoka mukero there are 4% who are undecided niguo kona but they will still go to the ballot and vote riu niguo mukona like now there becomes now a shift the 4% are the ones who a scientific poll is enough ne jiganu gutuonia who is a scientific who is the leading candidate and even if they are 5 tondu ni 5 or even 6 or even more tuone ati even if you have top 2 no they can also decide on how they can go about it tomu haka ikorwa ati it is a cast die no mahote go they can come back to the table and decide I can be your running mate or I can be the presidential candidate it is not a do or die and the people of Kenya will decide although even those calls that they make to people ne mahura gadimo kuri andu na makauria atiriri who do you think should be the preferred it is quite very very deep and scientific a scientific poll is enough to tell us where to go gatonyo ndukala hene mundu hegire to statistics and it does not lie gatonyo muthu ngithie na ikuru ene tuge othie moro kana bahati how stage urie ni murathura Chege Majuice urie Chege Majuice no ndi to amuigwa ndoka Nairobi nani gakuhengana ugakwira kumarauga no Chege Majuice werehe milioni cia kuigire taikia ndega gucoke ndi mukora santi iyo ni itago scientific poll na kro he mundu umenyete guthaka na scientific poll ni Ruto handu haria thikũ ici athiaga ndathiaga tondu kuu ena project Ruto after every 3 months atumaga andu scientific poll ta Migori ndathie muri andu marauga ate ohoro wa Ruto cikareho metha-ini ni NS akerwo guku mwena Mount Kenya East ri guku ni kuo kuru muno andu matienda kuigua horo wao agetha project yenya agathie ku scientific poll ikoragwo almost to accuracy no kire giki scientific poll cia Kenya ri ni ciatuikire cia mikora ati ni ukora mundu athia kariha agakorwo ni oraried na niwe wa mwisho kuo kirigira united opposition akorwo matirenda ugate githurano kiriku githurano giki mathi methe even if it's an outside tondu mena hinya wa gwetha methe an outside pollster mamere atatu kana ginyana ona menda 5 ona menda 10 mamere atiriri kia tukwenda na nikyo ginya mathakaru akiuga we need that tumere atiriri aya ni united opposition leaders thie kuri andu wanyina tondu guthie stage andu no rako infiltrate outside the country uguria andu thie andu 10
we ungeheo kanya rucio uthi uthurane ri ungithura mundu ucio aragia from the heart tondu ni hatire mundu ramuria hatire bia heo hatire ki no ungihura mundu thimu umuri ungithura akwa he nyingi urio ri mundu anyona gukwa ngiruta wira uyu ringi ni Manjuice wanyita ringi ni Angel Buthia ringi ni Gaceri Taici Gaceri angithi Nyandarua ri angienda kumenya kana ni gucida ni athi ethe an authentic scientific pollster me ukama murehere report mamwira atiriri karau marauga niwe tonyo njeru guti mundu amya Gaceri no magumu Gaceri wi mbere wanyita a very scientific thing na nikio turi andu atukauga atiri tondu ayo the new united opposition ire mathakorwo ni renda giti mungigathi mucagurane ri agathi kwira andu atia aria marugite ni atoko president ithe turago matiangi no akorwo president andu agithi meshi matiangi no akorwo president angika kuyo ri andu agathi kwira andu atia tonda gathi kuwa nilidanganywa nilifanya nini andu majeni ngiwe atia kwanio ni Ruto tondu Ruto etereire hau makaga niguo andu majikwa ndahenyu Kalonzo angikaga ri akanjia kwira andu Ruto ni ndaga ri nituthie tuge tuta ni afati ukorwo no ndu auga atiriri ni turathire turasa andu statistics outside this country kwa matirari infiltrated na ithu turari hau na tukimavet ithu ta united principles turauga ya mathimaturiria andu na these are the results koguo ri akorwo ndu gwitikia results icio ciauma kuri andu akorwo niguo andu marakuritiri ona wagithi president gwika ati DCP marigate DCP turauga ati do not want to speak on behalf of DCP ni detajeri wa Kahigari wa mbere twitikaniria ati the good thing about united opposition we have of course every party no iregucia mwena wao but we have one thing we have agreed in unison Ruto is a one term nwanyita na twarikia kuga Ruto ni one term ri riu turauka ha the next level ni kuga atiriri ni easy anyway eke ngwire you see mutorire-ini ri you have to have a goal. Our goal first to make him a one term. Na twamu make one term ri ndathi mwena wa Jubilee jigua makiuga atiriri onao ni marenda bunge ina andu mangihota gucira ni marenda senate ina andu mangihota gucira ni marenda bururi wina institutions ongi work. That one is universal in all parties in alternative government. Hari haroka riu iyo ya personal goals cia mundu enda kurugama MP MCA na kiama kienda kurugama na kio ring. Now that is called personal interest na the party interest. Nwanyita no na united opposition tondu maana korwo hori tari mundu gwitwo Kalonzo ni mwe muthuri ucio anarugamio na pay bill haria ni raiga muthuri ucio ona toto kiugaga mama siasa rimwe ni ndito nwanyita umenye mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua anarugamio bao-ini akerwo ati we kira kiatuma tukuinukie ni gwitia shares ugacoka awacio mamuingatire ni shares ukaigwa makira president marenda giturwa tunataka power marenda gite kiu ke deputy president na marenda 50% shares so siasa cia Kenya ni cirerere at times ni ukoraga mundu akiuga muthi ndikwira gikombe giki kia buraki rucio kamuka akiuga giki ni kio ndirenda giki kia buraki so there is always that differing in opinions but I have to agree with one thing no nginya to make sure na nikio igwaga Rigathi wa Gachagua akiuga andu a Kenya magikamwira tondu ithuĩ kĩama gitũ slogan ni guthikiriria ground angigathikiriria ground methods that he is gonna use as a party and as united opposition are going to be very many actually ona no ukinye handu ciama imwe ciugi atiriri ithuĩ twairora ari toni to support aya naya nwanyita at a point tari PNU na Jubilee no ramenyaga ati no moke hamwe mauge ati PNU tutire na mundu twenda kunyitirira wa Jubilee so in the next 1 year in politics ciama nyingi ciguikara thi ciaranirie ciugi atiriri handu hawe ukena kanita ithu those conversations are going to keep coming up but we have to agree on one thing the good thing is na nikio ende ciothe ndoka TV no nginya twarie na party leader witu na party leaders aya angitoka mera atiriri woima mutikana reke ati personal interest will ever become more than national interest. Now sometimes it's for your not do and die. The only thing we have do and die. Ruto must be one term. Maya magi no to ariririe, no to hodere scientific, no to hodere nominations, no to eke no make consensus maikare thimerani atiriri. Dananyita pay bill, dana impeach mathakaru ana teso. Tutwaro maundu maya motheri. No we na hinya utigarite. Tondu nginya kinya hado nginya mundu akauga atiriri due to medical reasons, ndire na energy no. Kana kauga ndathikiriria siasa cia Kenya na haria miaka yako ikinyite kana experience yakwa ri reke njitikirie ngania tondu nie ri ndikura ta ndi no hoti wa gutindika ajira mutongoria wanyu ndangirugama the kegwira atiriri you see we have to agree with one thing we have to agree with one thing tutana uhoro wa Rigathi ko impeach ri
Ndamenya wa mwega ni uciragwo ta wa muru mwana mweke ondaga muthambia ndunginjira atiri gathia thirokaga bururi uyu mugima Monday to Sunday muthu ucio ndahumukaga by the way ona rimwe ni tumuragia atirire your excellency ni ukomaga koni woni ari ari tour yake ya US umani ati United Opposition was quiet for some moment and when he came back the vibrancy came back mundu uyu gwetwo Wiper na mundu uyu gwetwo PNU na Jubilee. I'm not saying they are bad leaders. What I'm saying is rigathi ni mwana ori omenyaga eho metha-ini yo no nginya kuri kona ka vibrance na ucamba tari ria marathiete kuria na Kalonzo kuria Meru maraingatwo kanithari kwaya gukorwo matiraumirĩtie ri tutingiramenyira ati kindi kitiga kuga fire ni fire ri ni etigirite andu maraworship Ngai umwe nake no anyita. So one thing we have to agree whether he is impeached or not tondu all legal avenues have not been exhausted. Rigathi wa Gachagua his space in the United Opposition ni space regardless of how much we love him or hate him tutingimwehereria ngereno ya kuga atiriri he ka vibrance arehaga he urumwe arehaga na he his space the same tutangiuga atiriri Matiang'i he uri arehaga on the table. Everybody has different capacities. Agreed. Na even when we criticize them tukimenyaga atiriri we not saying Rigathi is perfect ona akiana uga ndahetirie haha na mujohere tutirauga Matiang'i is perfect. Everybody is bringing their strength then we minimize on our weaknesses. But I can tell you one thing with Rigathi Gachagua muthuri ucio tondu ngwire to hahuthu kurutwo nyama kanuai na ngwira muthuri ucio ni agereirio maundu maingi na ni anjiraga andu ona tungicira cio hana atia bururi-ini uyu wa Kenya. Rigathi Gachagua has felt the pain of what it means for political betrayal. So he will be the last person ugatwika ni ako betray Matiang'i. He will be the last person ko betray Kalonzo. He will be the last person ko betray Gacheri Kanya Ndarwa ati kaheo tigiti giate gaca gati kaheo tondu gatie na mbeca. So he knows the cost of betrayal. But again personal interest should never supersede national interest. Ona Njebuthia ni ndimwiraga riria mathi micemanio ya nekire makaririkanagia Matiang'i na aria angi atiriri kungigatwika ni Kalonzo gutindika nyamu iyo ikinye haria muico ri kaba tumunyitirire oya thirikari ni tukamuririkanagia atiriri we umenye Matiang'i ni ekirio umenye Rigathi ni ekirio Mathakarwa ni ekirio Wamarwa ni ekirio at the end of the day na ithu tumuria atiriri na ithu ayuthi ri muratuiga ha mageria ta marasta mari tune metheo because as young people we have decided if you are not part of the table we break the table. Aya ndukona kuomba turoeta kwa tukirekereria kindu ngoda comment process ya kugia na candidate kandi no ria ndaigua we do support scientific dia support and especially ndiramiragara ri taru majuice ona he handu igatiriri tuthie twethe andu nja. It's like we are saying foreigners no me gutwira presidential candidate tondu Kenyans you see no but I say a neutral wethaga riri kindu gitagwo a neutral arbiter gatonyeta thikiriria because even a neutral arbiter no imeo haha Kenya ndunginjira jenzi moragwo haha na mundu akuguru na mundu akuguru no aguriro raya ati we wacutwo we Nairobi no uri ugakwira presidential candidate yako imanja wa Kenya you know hau niho itaraigua ta haranjuka wega ati jenzi uyu kurathaga uri riu ni ehererio ability ya kuga ni uyu tukarira mundu njoke atwire no ucio gutwatha you know hau niho ndina gathina nao. So in your view as support in my view andu ema me youth a Kenya andu ni andu oge muno and I know iyo ndina yo opinion toyo the only my opinion is not the only opinion no korwo ungimeto mori inyu murona atia tungima engage meaningfully no matwire atiriri reke tu arrive at a candidate na method ino tutegutinde tukiuma nja wa bururi ni believe na Kenyans na kwaja mbeu no njithi Kenya ni believe na of you let us call them tuweke micemanio igana ona matwire atiriri ni ithuĩ turona Wiper ithuĩ tuona atiriri na ni oroiga mekumera through nomination na oya DCP first you get the collect the opinions bururi wathukire 2024 because opinions iria ciarĩ gũkũ ri ni ciarĩtio muno no citiguirwo aya DCP ne mathie morie youth league ya atiriri inyu murona atia thi morie reke ituthie turie then kiria mekuheana ri we come up with solution ni imwe then ni tukuhota kumenya njirere method ire tukuhuthira no tukoiria atiri bururi uyu ri twa mwana siasa tuthie twike atia tugire mundu njoke bururi uyu twa mwana siasa na twa political parties na nikio youth mathie street maugire they are leaders they are partiless in fact youth ingia Kenya tha ici matienda kuingira ciama I'm the executive director of the party
matirenda kuingira kiama ungimwira ingire kiama ndangirenda kuingira tondu the reason matarenda kuingira kiama rekendekie the reason matarenda kuingira kiama riu aratinda akiaria riu youth wao ri ni Kalonzo na miaka 74 turario horo a youth na miaka 74 turario horo a thuri acio ni athuri akuru no taramona wega ucio mundu na miaka 74 no teguthika very good reke riu ngiari tondu we kwaragia kiaria na ni ndikwaragia kiaria no anyita uguo ri niguo ndauga ni atiriri youths aria maratuthikiria thaa ici ri ungimuria ri niki yatumire youths mauge marenda gukorwo leaders thaa ici youth aingi ungithie street ri marauga turenda gukorwo partiless no anyita tondu manaingira ciama-ini icio makorwo wira wao o uguo kuragia ni kuhura makofi youth ona ingi aria nie njui marutire UDA wira nginya ni matigire ciaca biu angi metha nginya visa cia kuma Kenya mathie biu tondu ni magire uguo no anyita njoke njire andu a Kenya aya maramurerwo nyumba bururi uti wa mona ciaca ika ni gukwenda mutumia uria urarima kuria gicagi athi uria atiriri weri tondu urarima no tuire bururi uyu ri ungienda u uranyita tiga atiri ukeuria majuice ni ndina interest ciakwa that is true I'm a politician I have my own interest ni ne guga atiriri tuhai matiani o ne guga atiriri hithu tuhai Kalonzo jeri ne guga atiriri tuhai Gachagua thigathi gwa Gachagua no anyita no ni turara tukora atiriri he andu me stage wira wake ni kuhura ngari mbaru andu makaihura agithi akorerwo oria atiriri weri ungienda onake na undu hari undu angika atia hena ka undu angiuga niguo turauga atiriri na ndiko no igiteitha teithii hanini at least na ino na ndiko ya Raila na ndare kuo ege ndu ni yake iteithia niguo turauga atiriri wauga ni nomination ire Ruto aikare the state house aigwe kwina nomination Nyandarua ni gubangirwo arabangirwo na akirite uguo it will be infiltrated to the man Ruto agetha candidate uria we arenda that nomination mukaruta candidate wa Ruto through that nomination scientific scientific re ona ndamana scientific atonyeri ona yes scientific re ona ni meka scientific na radio atonye he ndio kwa atiriri kwa urathimo atonye no wayaga polls you know your polls you don't know still no radio kwa urathimo kwa atiriri no still ndamenya no cio urahurira o menya turari horo system no but Gatonyo let's agree on one thing let's agree on one thing no scientific statistics Gatonyo gika statistics no go tuhana haha ici gika statistics no what we can say is we are going to use all methods to maigwa mena kefeti gya kuhuthira nominations no let me finish Gatonyo no just a minute let me say this the position ile wa mbere ri na mbenjuge na thererie muikia wa kura ni atiriri first of all tutire na mbeca we don't have money billions atiriri tutihota nginya tutingihota kunengera muikia wa kura mbeca tumwiraga ati ntroka kumwariria maundu ma wantamwe oko ni mukuhota ri muke mututhikire but government has to pay people to attend their meetings and kioni haria handu ha gwitoro Isambu muri araumire affordable housing akinya round about ari na andu 71 na thigari ciake cirari 40 aremwo kumariria ri arama mamurera na ni undu muru muno arekire na njira muikia wa kura umenyage siasa ici ciathuka tariu hega kurufu kandi muga atiriri ciana icio cia Gen Z cirathimanda mano ni ciratuthukiria wira ni macoke manyumba andu acio ri maratahaga BMW ciao na Mercedes mai na bucket Friday haha uguo barabara ino ya Mombasa Road so politics affects us all of us but maundu ma opposition tari ugitwira horo wa report ya Nadcori ya sainio ni mundu ugwitwo Raila na tha ici he is not part of us ino ngira sainio juice ya blood based ring ya blood based na yori ira sainio ni mundu utariho so for that reason nagiteo kiuri we cannot be part of such a document and we nginya sifu na kiuga atiriri haria baba mekinyirie ri gutire mundu ungi wina uhoti wa committee ndeka finally I have to tell you nona methods icio the ciraririo haha they are good methods but two things are going to apply our time frame and another thing resources wa mbere tutie na resources wa kere tutie na time those two things we don't have as united opposition so we have to use the most accurate and the most thing na tutari twakinya methods icio ri ona o maikara thia thuri acio ni athuri ogi no maikaraga thi magacira na makona atiriri mundu twarindikana nake tondu eke njuge we have to give the devil his dues mundu uyu gwetwo William Ruto our president ri toka mundu kanini thiini wa siasa he has his political brilliance that we have to give it to him aikoni ahotaga kwibundithia ruga cia bururi uyu ruga 41 aingira kirima akauga mwathani agocwo athie kuri hagithumu akamariria kijaruo agathie barugi akamageithia na kiru mucio ni mundu tungithaka nake ate tuge ate we can handle him easily we have to handle him with the same muscles that he comes with the table
Reke tukinyie nderi hawe kuda kugerera. No kuga no kuga guo rauga no mbeu njithi matika lose hope. Whoever is chosen against William Ruto no korwo ni ng'ombe kana ni it is okay to be otherwise. Mugo tutwara haria gwate. No reke no how William Ruto tutikaniria atiriri tie tutigetikaniria ati onakwa ni ng'ombe. Asa baleni William Ruto has to be gwenda gwita gacagua tuga tonyere ona niga kwenja ona gwenjete kwenjete ta gacagua na you have agreed with that man. I'm not saying that kwenjete ta gacagua ugu agatonyanire atiriri nie kiria itendaga hora neutral position na hau nindetekania nawe ni kuga ati ni one term any person tonda akwira muraruta ruto tiguthia arathi gukua ndathi kuhingira nyumba you will put just any person na andu magaikara ugo tari 2029 mauge ona kabaruto ruto cio wari murume ki atia kugo twacenjagia ki I control we are going to change our country re mutigithimwe just any person mukimwike hwa we change no we cannot say that we have to give somebody who is going to be a credible leader for Kenyans. Okay haya tukireketia gatonye tukireketia asa kwa heri reke tuge kwa heri na ngwa kwa heri ni ndenda ukwira atiriri he andu maikara kuria US he muthu wetagwo Stanley aikara kuria Silicon Valley mena mutumia ake Judy nderithia kama kauma njiri atiriri gatonye akrohe mundu koretwo a farm defender andu a US ati mathikagiriria rucini ngatheti mundu aguthikiriria gathie wira ange maranja ni mehithaga wira-ini US magamba guthikiriria gatonye arikia makamenya ni mamenya ngatheti na ni mamenya kila kindu riu ri rehe tu no rehe tu rira thina riu ri gagatika ruru ni ndu yo maugire ndungire mugukira rucini ni wine no amirona ni ukubigurira andu makione yumite California ino ratumirwo na ndege ndingihingura ni moe ndu ni mufia ni moe ni akereraga rimwe gogo Stanley mena gogo ni gahutia kadi ugatiriri gathie une gatonye no mire tuoka ni twenda kwaria kogo rucio gathoma ngatheti ndifei handu rucio no ndukanagerie kuga tuta no ikimwonithie no ikwonithie wanda na gatonye tukwire atiriri ta tondu ithui haha ithu turi andu akirimo no yo wa Wiper na ni tukumenya maundu no nginya andu akirima magaciraga hwaini no nginya tukwire ithui ta mbeu njithi nie ndi wa Nyandarua uyu ni wa Moro uyu ni wa Kiambu ngwire atiriri o muyuthi handu arugama ni turenda kumucokeria ngatho inywe ta media fraternity tondu thirikari ira infiltrate kundu guothe ira infiltrate kuma uraingira nginya ukaigwa kinya kwina arimu atutam na it is democracy no njiraga mundu o wothe wetagwo mugikuyu twimenyerere muno miario ya mundu uyu etagwo atia John Demethio ndikana hingi ati tulirotaga Nairobi yu ni onire riria kuraurire uria kurahanire we have to agree as a community ati regardless of uria guguikara two term one term no nginya ta gikuyu tucokie riri wa mugikuyu thiini wa biacara-ini tondu biacara yathuka mundu uria affectagwo na njira nene muno ni ucio mundu wa biacara na our livelihoods na turirikane ithuĩ ta gikuyu namba citu niguo hinya witu na we have to appreciate you as a person to ni urugamaga na ithuĩ na ayuthia ni urugamaga nao na ugatuhe platform no riu no wega tukimerage atiriri o uguo uratuhe platform aciari a memucie matunengere platform tondu uguo twacira haha ri twacira nginya gukira akawa njiku na andu angi kuma riria mathire mbunge no kunywa mai tuge we have done a good debate na aciari matuhe kanya ekaundu tungiuga tungithie mbunge ni mwacira wega na ihenya mathaa makwa mathirire my parting shot ngwenda gukinyia ngeithi andu agathanga ndirona maihuritie message haha maroiga ate gathanga ni maraigua kimacirira andu agathanga maroiga mendete muno gatonye na ni maranjira ndiracira wega andu mwena wa mucatha andu wa ruthu message cihurite haha ni kumagweta na maritwa ni akenu muno niwe so jokie ngana na wewe giciria hika no kirugame gatiri no tu acareke arutire Kalonzo wira he does a very good job wengi tondu no ngumwita ringi ngenda guka kuigua o mundu kiundu kiria kiramutindika ende gwetha gite kia utongoria na maundu maria uraigua matikarite wega maria ungenda gucenjia tondu ndigwiciria muretha ogiti nigetha mwethe he maundu muraigua
mwena idea alternative ile ingicenjia na getha maundu magire tiguo Yeah. riu to tukinyie hau Yeah, thank you. Thank you muno. Thank you. Eke tukinyie hau. Thank you muno tugucokerie ngatho mwirori na muthikiriria witu na tugikwendithirie muthenya mwega kiumia ni hindi kiambiriirie tugakwendithia kiumia kia uhotani wa Jehova orori magukumia. Asante sana.